Na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Jesu mwega na mũtugi, mũiguatha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu, ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia Tũiguagia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ĩĩ Mwathani agocwo, nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega Ngai atũkinyanĩria kuma mũthenya wa ira rĩrĩa tũratiganire, na Ngai nĩ atũikairie wega agatũhe thayũ na nĩkĩo tũrĩ haha rita rĩngĩ. Na mwĩroreri wa Theophilus TV, karibu sana, nĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega wa mahoya na nĩ tũkũhoya nĩgetha tũgĩcokerie Ngai ngatho. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũragũcokeria ngatho, tũgagũtĩĩa, tũgakwambararia, tũgakũgoca na tũgakũinamĩrĩra. Meciria maitũ magakũinamĩrĩra, ngoro citũ igakũinamĩrĩra, mĩoyo itũ ĩgakũinamĩrĩra, ona mĩĩrĩ itũ ĩgakũinamĩrĩra, na tũkenyihia mbere-inĩ yaku. Tũgakwĩra we nĩwe Ngai, ũtũtũrĩtie muoyo ona thĩinĩ wa mweri ũyũ wa mũgwanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twoka gũgũtĩĩa, gũcokeria ngatho ona ningĩ gũkwambararia. Kũringana na Psalms 106 na Psalms 107, ũtwĩrĩte nĩ ũtwĩkĩire maũndũ maingĩ mũno na nĩ tũmeyoneire, na thaa ici tũroka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mweri ũyũ wa mũgwanja ũtũikarĩtie, ũgatũrathima, ũgatũgitĩra, ũgatuonia njĩra, ona ũgatuonia mawĩko maku Ngai. Twagũtĩĩa na twauga nĩ wega. Ona hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, mahoya marĩa mothe tũgũkũnengereria reke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku, nĩ ũndũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twauga nĩ wega na nĩ twakwambararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya wambanĩrĩrie na ithuĩ, no rĩkanĩrĩrie na ithuĩ o wega Ngai, na ũhingũre matũ maitũ ma kĩroho, maitho maitũ ma kĩroho, ona meciria, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku, ona tũigue twarie, twaranĩrie nawe na njĩra ya mahoya, nĩ ũndũ tu wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twahoya na twacokia ngatho, amen. Rĩu mwĩroreri wa Theophilus TV, you are welcome. Nĩ tũkũhoya mũndũ ahũre thimũ nĩgetha ũthiĩ na mbere na mahoya, tũcokerie Ngai witũ ngatho. Na thimũ ya Theophilus TV nĩ 0799 211 211, na ũhũre thimũ ĩyo nĩgetha tũnyitanĩre nawe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nĩ mwega na nĩwe hinya witũ. Haha tũkinyĩte nĩwe ũtũkinyĩtie. Karibu sana, amen. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme, Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Misheki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota. Rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani. Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Amen. No tũracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ mwega, nĩ atũhete ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũmũcokeria ngatho, kwĩrorera mawĩko make marĩa atwĩkĩire. Nĩ tũronire ira Ngai atwĩkagĩra mawĩko mega, ona ithuĩ no mũhaka tũgĩke mawĩko mega nĩgetha tũgakĩmũkenia, tondũ ũhoro wa kĩgongona it is two way traffic. Ngai ageka na ithuĩ tũgeka, ithuĩ tũgeka part itũ nake ageka part yake. Na rĩu no tũgũthiĩ na mbere ha marĩtwa njĩtagwo Pastor Jane wa igũrũ, ndĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ mwega, ndĩ mũhonoku, na no ndĩrera Ngai andongorie thĩinĩ wa rũgendo rũrũ rwa mũtũrĩre, tondũ nĩ rũgendo rwega. Rũgendo rũrũ twambanĩrĩirie na Ngai tũrĩ ithuothe, nginya we mweroreri nginya niĩ, rwarĩ rũgendo rwa thayũ, rũgendo rwa kĩrathimo, ona rũgendo rwa gĩkeno. Na nĩkĩo Ngai endaga tũcoke kĩgongona-inĩ gĩake, nĩgetha agatũheaga thayũ, agatũheaga gĩkeno, agatũheaga ũtũũro ũtarĩ na maruo maingĩ. Na kwoguo rĩ, nĩkĩo tũrenda kwĩrorera thĩinĩ wa ota ĩrĩa njega na ũrĩa hedge, hedge nĩ rũirigo, rũirigo ũrĩa rwĩkĩragwo na ũrĩa rweheragio. Na nĩgetha rĩrĩ twerorera ũhoro ũcio rĩ, tũkona tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ, nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire gũcenjia, nĩgetha twacenjia maũndũ macio, tweka maũndũ marĩa Ngai endaga rĩ, nake Ngai agatũkuhĩrĩria. Tũraugire mũthenya wa ira, he maũndũ tũngĩka Ngai agatũkuhĩrĩria mũno, na hena maũndũ tũngĩka tũkaraihanĩrĩria na Ngai mũno mũno. Mwathani agocwo. Na rĩu no tũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera maũndũ macio, na nĩgetha thĩinĩ wa maũndũ maya mothe rĩ, tuone Ngai ũrĩa ekaga maũndũ make. Twĩragwo Psalms 103 verse 7, ciana cia Isiraeli cioĩ mawĩko ma Jehova, no mũthoĩ ciĩko cia Jehova, na nĩoĩ njĩra cia Jehova. Iria njĩra iria Ngai athiagĩra nĩgetha eke ciĩko icio, njĩra iria Ngai ekaga maũndũ nĩgetha ciĩko icio cioneke. Twĩragwo actions speak louder than words. Koguo na rĩrĩa Ngai atwĩkĩire maũndũ manene, nĩ akoragwo agĩtwarĩria, na nĩkĩo tuonaga thĩ nĩ kwega, nĩ tũkũragĩrio irio, tũkaurĩrio mbura, season igacokio nĩ Mwathani. Na nĩ tũronire hĩndĩ ya Nuhu, Ngai eka, Nuhu eka ũndũ ũcio mwega wa kũrutĩra Ngai igongona rĩa kũmũcokeria ngatho nĩ kũrĩa akĩrutwo na kũrĩa akinyio. Ngai nĩ kũrĩ maũndũ aririe matatũ. Wa mbere nĩ tũronire augire ndakanina thĩ na maĩ rĩngĩ, na hĩndĩ ciothe ona kũngĩambĩrĩria kura tuone mũkũnga mbura, tondũ nĩguo twerirwo nĩguo sign, gũtingiura rĩngĩ. Namba igĩrĩ, Ngai akĩra Nuhu nĩeheria kĩrumi ta kĩu kiuma ho gĩa gũtũma season ciothe ihingwo. Na namba ithatũ, Ngai akĩhingũra season ciothe na akiuga nĩ kũrĩgĩaga hĩndĩ ya mahanda na hĩndĩ ya magetha, hĩndĩ ya heho na hĩndĩ ya winter. Akiuga nĩ kũrĩgĩaga hĩndĩ ya wathima, kana mahinda mothe nĩ marĩkoragwo ho. Koguo Ngai akĩhingũra seasons, tondũ Ngai no ahinge seasons kũringana na maũndũ marĩa tũreka, kana tũhingũrĩre season iria njega nĩgetha tũgakenaga. Ngai endaga tũikaranie nake na gĩkeno, tondũ Ngai akoragwo arĩ mũrata mwega. Na koguo rĩ, nĩ tũragĩcokia ngatho, tũgĩeterera Rachel wa Kuria nĩ aroka nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ maya mega. Mwathani agocwo. Amen. Na rĩu rĩ, tũgũthiĩ o ĩmwe kwa ĩmwe, nĩ tũgũthiĩ Zakaria chapter 2 verse 5. Zakaria chapter 2 verse 5. Twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zakaria, rũirigo rwa nĩ rwacokirio, na rũirigo rwacokirio nĩ Ngai. Ona rĩu nĩ tũranindi rũirigo rwa Ngai rũtũcokerere protection from the altar, kuma kĩgongona-inĩ kĩu gĩtheru. No tũgacoka tũkerwo atĩrĩrĩ, Isaia 5:5, andũ matia respectire Ngai ũrĩa endaga, na koguo nĩ eheririe rũirigo. Rũirigo nĩ rweheragio na rũirigo nĩ rũcokagio kũringana na ũrĩa tũratwarana na Ngai na kĩgongona gĩake gĩtheru. Na koguo rĩ, thĩinĩ wa rũirigo gũcokio rĩ, rũcokagio tondũ na ithuĩ nĩ twacokerera Ngai, na rweheragio tondũ nĩ twaga gũcokerera Ngai. Koguo nĩ kaba tũgacokagĩrĩra Ngai witũ, tondũ ũcio nowe ũngĩtũ rescue ona hĩndĩ ya mathĩna ta marĩa marĩ kuo, nowe ũngĩtũcokeria seasons. Ona rĩu no tũrahoya Ngai atũcokerie seasons, no na ithuĩ no mũhaka tũkĩmũcokerere. Mwathani agocwo. Na rĩu koguo rĩ, nĩ gĩkeno kĩnene kuona nĩ twacokerio rũirigo. Na handũ hau nĩ tũgũthoma na Bible ya Gĩkũyũ, Zakaria chapter 2 verse 5, nĩgetha tuone atĩrĩrĩ, Ngai acokagia rũirigo atĩa. Na tũcoke tũthome Isaia 5 verse 5, rũirigo rweheragia atĩa na rweheragio nĩkĩ. Tondũ mũndũ ndangĩeheria ũndũ o ũguo arekaga mwega, ona Ngai ndangĩeheria ũndũ arekaga mwega hatarĩ na gĩtũmi kĩiganu. Maũndũ mothe nĩ makoragwo na gĩtũmi. O toguo tũrona ihinda rĩrĩ rĩa corona, ya ihinda rĩrĩ tũrona season ciothe icio itharĩtio iria tũngĩenda, no cititharĩtio ũguo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũrimũ, na nĩ kũrĩ na kĩng'ũki, na nĩ kũrĩ na mbara thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, onokorwo andũ matiramĩona physically ĩrĩ kuo. Praise God. Na koguo twetereire Rachel kidogo oke atũthomere kiugo kĩu, o tũkĩroragĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru rĩ, tondũ kĩendaga ũthingu na ũhoro wa ma nĩgetha gĩtũhe thayũ rĩ, na gĩtũhe spirit, the spirit, roho wa ma rĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩ, gĩtũrehagĩra ũtheri. Thĩinĩ wa ũrĩa tũrauga number 1, kĩgongona kĩa ma gĩkoragwo na ma ya Ngai, ũthingu na wĩhokeku na wathĩki. Gĩgacoka gĩkarigicĩrio nĩ ũtheri mũnene, ũtheri wa Roho Mũtheru. Na thĩinĩ wa ũtheri ũyũ rĩ, kũrĩ na ũũgĩ wa Ngai. No ta ũrĩa kĩroko gwakĩa, Ngai nĩwe ũhingũraga mũrango wa kĩroko nĩgetha tũkona ũtheri, na ũtheri ũcio ũkoragwo na ũũgĩ wa Ngai. Na ona tũngĩra ũtheri ũcio ũcoke kũrĩa uma, ndũngĩcoka. No Ngai angĩwarĩria no ũcoke. Koguo kũrĩ maũndũ Ngai marĩa akomandaga mekĩke, no ithuĩ tũngĩmakomandi maũndũ macio matingĩtũigua, tondũ nature nĩ iguaga Ngai. Na koguo rĩ, no tũrathiĩ na mbere na kwĩyonera atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ gĩtheru rĩ, to gĩkuĩte ũtheri rĩ, na gĩkuĩte ũũgĩ wa Ngai rĩ, na kĩheanaga life plus, yani life ĩkongerereka rĩ, life ĩgatuĩka nĩ nyingĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ, nĩ tuonaga kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩega, tondũ gĩtirĩ struggle, kĩrĩ thayũ mũingĩ mũno. Kĩgongona kĩa Ngai gĩkuĩte thayũ, na nĩkĩo Jesu agĩthiĩ augire atũtigĩra thayũ, atigĩra thĩ thayũ, tondũ thĩ ĩngĩaga Ngai ndĩngĩkorwo na thayũ. Mwathani agocwo. Na rĩu rĩ, Rachel, karibu sana. Asante. Mwathani akũrathime nĩ wakinya. Amen. Na no tũragĩkenera Mwathani ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩtheru. Na rĩu nĩ tũkwendaga kũrora atĩrĩrĩ, No tũrore kiugo. Tũrore kiugo. Rũirigo rũcokagia atĩa na rũirigo rweheragio nĩkĩ? Ndĩyo nĩ Zakaria 2 verse 5. Zakaria 2 verse God is the hedge of our protection. Tondũ tũronire kĩgongona nĩ kĩheanaga ũgitĩri. Ũgitĩri nĩ kuga tũkagitĩrwo thĩinĩ witũ, security, tũkarigicĩrio na hedge. Thiĩ na mbere mama. Ĩĩ, tũkarigicĩrio na hedge. Na nĩgetha rũirigo rũrũ rũkorwo rweherete rĩ, tũngĩaga kũrũmenyerera nĩ rweheragio, kana tũngĩaga gwĩka ciĩko iria ciagĩrĩire nĩ rweheragio. Na nĩkĩo nĩ twagĩrĩire kũmenyerera mĩikaranĩrie itũ na Ngai rĩ, tũraikarania na njĩra ĩrĩkũ, tũreka atĩa, nĩ ciĩko cirakenia Ngai. Nĩ tũroraga Cornelius in the book of Acts 10, twĩragwo arĩ worshipper, nĩ aworshipaga Ngai na nĩ athomithagia bamĩrĩ yake. Na kuma hau ũguo rĩ, Cornelius nĩ atũmĩirwo mũraika, mũraika wa kĩgongona, na akĩmwĩra nĩ ekaga wega mũno. Ngai akĩ appreciate maũndũ marĩa Cornelius akoragwo agĩka, onokorwo ndakoragwo agĩtaũkwo biũ. Na Ngai akĩmũhe promotion nene mũno, na akĩhe bamĩrĩ yake promotion nene mũno. Ya Cornelius ndĩahanire ta ya Eli. Eli ndamenyagĩrĩra kĩgongona. Maũndũ maingĩ moru mekagwo nĩ ciana cia Eli nĩ matũmire mehererio the hedge of protection, kana rũirigo, na gũgĩtuĩka kwa Eli nĩ gwaikio kĩrumi. Nĩ twathomire hau nda protectire ũrĩa Ngai amwĩrĩte, na koguo rĩ, disaster nĩ yakĩingĩrire ĩtangĩakĩeheririo nĩ mũndũ. Koguo ũmũthĩ nĩ tũgũthoma hau hangĩ. Karibu sana Rachel. Asante. Nĩgetha ũgĩtũthomere. Thank you. Karibu. Na ngoya mwĩkĩ kũmũgeithia inyuothe hwainĩ wa ũmũthĩ. Mwathani Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrio. Nĩ honokete hwainĩ wa ũmũthĩ, na Jesu Kristo nĩ mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngenete nĩ kũgitĩrwo nĩ Ngai, ngakena nĩ kũrĩithio nĩ Ngai, na ngakena nĩ kũmenyererwo nĩ Ngai. Amũkĩrai ngeithi ciakwa cia wendo wa mwathani harĩa hothe ũrĩ, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na arĩa othe marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, mwĩ karibu sana. Nyuma gũkũ ngũhiũka hiũkĩte o makinya merĩ matatũ, na nĩ ndagĩcokeria na ngera Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru, na ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ĩrĩa tũkoragwo tũkĩreherwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, na ithuĩ twĩna Pastor Jane Waigũrũ nĩ gũikarĩra tũikarĩre kana kũnyitĩrĩra mwaro ndũkae kũhagũka, githĩ tiguo? Nĩguo. Nĩ kũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩire mwaro, kana nĩ tũikara tũikarĩte, kana nĩ kũ nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ kiumia gĩkĩ tũkorwo tũmũnyitĩrĩire, na tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa mahoya manyu. Rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru nĩ tugire tũmũririkane, na twakĩgĩa na ihinda rĩa kũririkana ndungata ĩyo ya Ngai Bishop John Gĩthiri, na twamũhoera. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ areka. Ithuĩ nduona Ngai nĩ ekĩte maũndũ Nĩekĩte manene. Maũndũ manene. Nĩ ekĩte maũndũ manene na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Koguo twĩtĩkĩrie kiumia gĩkĩ nĩ tũgũkorwo tũnyitanĩire hamwe nawe, na tũĩ nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene tondũ nĩ mwĩhokeku. Wega kĩndũ kĩrĩa ũgwĩka nĩ gũshare kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ririkane gwĩtĩra arata, ĩtĩra mũrata ũcio ũngĩ, nake Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgwĩka maũndũ manene na ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Koguo ĩmwe kwa ĩmwe tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, mũtũra muoyo. Ndĩrathoma hama na Zakaria. Tũrambĩrĩirie mũthenya wa ira ngĩgũtarĩria hanini, ngĩ summarize kana gũtarĩria hanini kaũndũ karĩa kana ti kaũndũ, ũndũ ũrĩa tũrakorirwo tũkĩarĩria mũthenya wa ira. Na mũthenya wa ira nĩ tũraroria maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ tũrakorirwo tũkĩrora ũhoro wa kĩgongona, na nĩho ũreyũririe na niĩ ndĩreyũria, tũreyũria kĩgongona nĩkĩ na tũramenya. Koguo rĩ, no mũkorwo mũgĩtwĩra hau tũroigire kĩgongona nĩkĩ, na tũracoka tũroiga atĩ igongona rĩ, nĩ kũrĩ igongona icio cia mĩthemba ĩrĩ, nĩyo tũrakorirwo tũkĩrora. Nĩ tũrarorire kĩgongona kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo, na oho tũrarora kĩgongona gĩa shaitani. Na tũrona kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wakĩo, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, kana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, nĩ kĩihũrĩtwo nĩ truth, gĩkaihũrwo nĩ righteousness, gĩkaihũrwo nĩ honesty, na oho ũndũ wa kana gĩkaihũrwo nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩhokeku kana obedient. Mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũndũ mwĩhokeku. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa Ngai, altar ya Ngai mũtũra muoyo. Haya, na tũrona ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa shaitani, na tũrona gĩkoragwo gĩ kĩa mbere kĩgongona kĩrĩa kĩnyitĩrĩire gĩa shaitani nĩ kĩa maheni. Ũndũ wa kerĩ tũrarora tũrona andũ acio matikoragwo na wĩhokeku. Aca, tũrarora tũrona andũ acio kũu kwa shaitani gũtirĩ ũthingu, gwa shaitani gũtirĩ kwĩhokeka, gũtirĩ ũhoro wa ma. Andũ acio makoragwo maihũrĩtwo na makarigicĩrwo, mekoragwo me thĩinĩ wa thĩ yao ĩihũrĩtwo nĩ maheni. Na maũndũ matarĩ mega. Na niho tũroigire wĩthuthurie, ũrore wone wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ. Na oho rĩngĩ andũ aingĩ no mecirie haha, Pastor Jane, mũndũ ageciria atĩ hĩ kũrĩa kwarogire nĩkuo ũkoragwo na kĩgongona gĩa caitani. Nĩ wega ũmenye nginya kanitha nĩ kũrĩ makanitha ma ũgathiĩ ũgakora kwĩna Bible thĩinĩ wa kĩgongona, lakini kĩgongona-inĩ kĩu gĩtirĩ na ma, gĩtirĩ na ũthingu, gĩtirĩ na wĩhokeku. Kĩgongona kĩu ona andũ acio matiathĩkaga. Koguo rĩ, ũkamenya already ndĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtagari gĩtabati kana gĩta itagĩrĩire gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩu. Koguo to kũrora ũhoro wĩgiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ kana irabu wĩciria atĩ nĩkuo kũihũrĩte, nginya makanitha-inĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mehithĩte kiugo-inĩ gĩkĩ, lakini thĩinĩ wao maihũrĩtwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa maheni, ũhoro wa kwaga kwĩhokeka. Andũ acio thĩinĩ wao matũraga marĩ andũ mareganaga kana kũnyũrũria Ngai. Koguo Ngai witũ tũteithie na tũririkane, tondũ nĩ mwega. Niĩ no gũkũhutĩria gũkũhutagĩria hanini harĩa tũrakĩrĩkania mũthenya wa ira, kana harĩa tũratigire mũthenya wa ira, na nĩho tũrakwĩrire wona twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrora kĩgongona kĩa marĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo kĩheanaga kĩ, na nĩho tũkũkorwo tũkĩrora maũndũ macio 10 marĩa maheanagwo nĩ kĩgongona kĩa Jehova Ngai mũtũra muoyo. Koguo karibu sana mamu, kũnjĩrĩte ũndũ ndamba kũmacokia na thutha. Yes, tũkwendaga gũthoma Zakaria 2 verse 5. Zakaria 2. Tũrenda kuona ũgitĩri wa Ngai, hedge of protection ya kĩgongona, tondũ nĩyo tũrabatara mũno thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũtarabatara ũgitĩri wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Rũirigo rũu rwa mwaki wa Roho Mũtheru, nĩgetha namo maroho makĩehere. Maroho macio ma mĩrimũ, ma gĩkuũ, macio marĩ kuo marathumbũra andũ. Thĩinĩ wa Zakaria Zakaria 2. chapter 2 verse 5. Verse 5. Tũrathoma thĩinĩ wa Zakaria chapter 2 and verse 5. Zakaria namba cia magũrũ-inĩ nĩ 10 88. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa verse 5, tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Amen. Wow. Mwathani agocwo. Amen. Tũngĩthiĩ haha igũrũ no tuone harĩ na mũraika. No tũthome kuma 1 nginya 5 nĩgetha tuone Nĩ twakiuma. Ngũthoma twambĩrĩrie kuma verse 1 nĩgetha ũtaũkwo ũrĩa maandĩko maroiga. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona, rĩu nĩ Zakaria ũragĩtarĩria, ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ ũgwete rũrigi rwa gũthima naruo na guoko gwake. Ndĩrakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ? Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalem, nyone ũrĩa wariĩ warĩo ũigana na ũraihu warĩo. Verse 3, na atĩrĩrĩ, mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara, haragĩcoka haroimagara mũraika ũngĩ aramũthagania. Verse 4, arakĩmwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio, mwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mũciĩ, o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Na nĩho twathoma thĩinĩ wa verse 5, ĩkoiga, tondũ Jehova ekuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrĩrigicĩrie na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ karĩo. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tuona haha nĩ itũra rĩa Jerusalemu rĩrathimwo. Itũra rĩa Jerusalemu nĩ kuga, Jerusalemu nĩ kuga itũra rĩtheru. Ngoro citũ nĩ irathimwo, meciria maitũ nĩ marathimwo, system itũ ya mĩcirĩrie nĩ ĩrathimwo. Na thĩinĩ wa gũthimwo gũkũ rĩ, hena mũraika ũkuĩte rũrigi, nĩguo tũrerwo tũmwĩtaga mũraika wa wakabirũ. Kabirũ nĩ kanyamũ karĩa gathimaga nyũmba. Nyũmba, mwako. Kaige Ĩĩ, nyũmba. Mwako nĩgetha kũiganane wega. Mũraika ũyũ tũmwĩtaga wa kabirũ nĩwe ũkaga gũthima, agathima meciria maitũ ta ihinda rĩrĩ tũrathiĩra magerio, agathima ngoro citũ kana nĩ twĩtĩkĩtie Ngai na tũkamwĩhoka ona ihinda rĩrĩ rĩa magerio, tondũ magerio ti moru. Magerio mokaga nĩgetha tuoneke ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai kana nĩ hinya ũrĩkũ tũranindi kuongererwo. Ona Jesu nĩ athiĩrĩire magerio na agĩthimwo, athimirwo mĩgambo yake o ta ũguo itũra rĩrathimwo, kana gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, kana gwathĩkĩra mũgambo wa ũmũndũ wake, kana gwathĩkĩra mũgambo wa Shaitani. Na Shaitani amwĩrire maũndũ maingĩ mũno na nĩ amenyaga ena power. Kĩgongona o gĩothe nĩ kĩrĩ power yakĩo. Ta rĩu ona rĩrĩa twathiĩ kũ worship, ona kana nĩ kanitha kana kũrĩa mũndũ rĩngĩ ũgũthiĩ kũhoya, wambĩrĩria kũ praise na kũ worship, nĩ ũiguaga hena presence yoka ya gĩkeno na ya thayũ. Na rĩrĩa rĩngĩ no ũigue ũranindi kũhoya, gũtira break through, nĩ Ngai nĩ ta arauga mũndũ ambe a repent, etherie, nĩgetha rĩrĩ hedge ĩno rĩ kana rũirigo rũrũ rĩ rũhingũre mĩrango nĩgetha mahoya maitũ maiguo. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu mũraika ũyũ rĩ arĩ kuona thaa ici araika aya mekuo marathima meciria maitũ, ũrĩa tũreciria ũhoro wa Ngai. O ta ũrĩa tũronire Nuhu rĩ, ambire agĩciria meciria ma ũhoro wa Ngai, ũrĩa kũmwakĩra kĩgongona nĩgetha Ngai akamũkagĩra mahoya make thĩinĩ wa kĩgongona kĩu, in the place of worship. Na Ngai nĩ aiguire mahoya ma Nuhu na akĩigua mũtararĩko ũcio mwega wa ciĩko njega. Rĩu nĩguo tũrakĩona atĩrĩrĩ, tũrerwo Jerusalemu yathimwo rĩ, nĩyoneka ĩrĩ na maũndũ mega, na koguo Jerusalemu nĩ gũkũheanwo gĩkeno kũndũ gũtararĩ gĩkeno, nĩ gũkũheanwo thayũ kũndũ gũtararĩ na thayũ, nĩ gũkũheanwo settlement kana kĩhurũko kũndũ gũtararĩ na kĩhurũko, nĩ tondũ andũ aya nĩ tũgarũrũkĩire Ngai, tũgacokia meciria maitũ kũrĩ we, na tũkerwo atĩrĩrĩ, gũtigakorwo na njirigo ingĩ, Ngai nĩwe ũrĩkoragwo arĩ rũirigo rwitũ. Mwathani agocwo. Amen. Nĩkĩo tũraugire twĩrutage gwĩka wega, wega ũrĩa ũkenagia Ngai, tondũ rĩrĩa tũgereka wega ũcio ũkenagia Ngai rĩ, tũkoragwo tũkĩmũthathaiya na tũkoragwo tũgĩka ũguo nĩgetha anungĩrĩrwo nĩ ũndũ ũcio mwega tũreka. Onawe ũngĩkĩrwo nĩ mũndũ wega nĩ ũkenaga na ũkaigua wega na ũkona wendo thĩinĩ wa mũndũ ũcio. Koguo rĩ, nĩ harĩ ũndũ andũ mekaga kana ona ithuĩ twaneka, ũkaigua nĩ wehererwo nĩ rũirigo rũu rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Na nĩ Zakaria, tũgũthoma Isaia, the hedge is removed, Isaiah 5 verse 1 Rĩu to haha 5. Thĩinĩ wa Zakaria 2 Ah, nĩ hedge twacokerio. Nĩ hedge of protection yacokio. Ĩni. Na Ngai yuga nĩ ngũirigĩra, niĩ nĩ ngũtuĩka rũirigo rwa mwaki wa Jerusalem. Airigĩre itũra rĩu. Nĩguo. Ũguo Na haha atũhe gĩkeno. Haha nĩ gũcokerio. Nĩ gũcokerio rũirigo. Rĩu tũthiĩ tũrore nĩ kũrĩ nĩguo uga maũndũ mũndũ angĩka matũme ehererio rũirigo rwa Rũirigo mwaki rũu wa Roho Mũtheru. Wa Roho Mũtheru. Aha. Na rĩrĩa mũndũ, twambe tũtanathiĩ, mũndũ rĩrĩa mũndũ ena rũirigo rũu rwa mwaki wa Roho Mũtheru mamrĩ, nĩ akoragwo agĩkũrana ena rũirigo, mũndũ mũirigĩre. Ĩĩ, mũndũ mũirigĩre akoragwo na thayũ na gĩkeno na gwĩciria ũhoro wa Ngai, akahingũka maitho ma kuona kũrĩa Ngai amũrutĩte, mbara ahũranĩirwo, akaigua kũgoca Ngai. Wow. Na rũirigo rũrũ no rũtũgitĩre gatagatĩ-inĩ ka attacks iria cingĩikio nĩ ago, aragũri, ahoi a Shaitani. Rũirigo rũrũ no rũrĩ rũgitĩre hinya mũndũ? Mũingĩ mũno, nĩ rũtũgitagĩra. Rĩu rũngĩaga gũtũgitĩra rĩrĩa twambĩrĩria gũtukania altars, tũgeka wega, mwena ũrĩa ũngĩ tũkehithania tũgeka ũru. Wona tondũ rĩu rĩ tũrahota gũkĩra atĩa na kũu nĩkĩ gĩthire na mbere twakĩra boundaries? Na boundaries ici nĩ twĩrĩtwo hana ndũgakĩre, ona ndũgeke, ndũkahenanie, ndũgatharie, ndũkoragane, ũrespectage Ngai. Tugaga there are four types of respect, in the book of Deuteronomy 5 kana Exodus 20. Respect God, o tũhe Ngai gĩtĩo, tũhe rĩtwa rĩake gĩtĩo. Tũhe parenthood gĩtĩo, nĩgetha Ngai agatũheaga thayũ na agatũheaga irathimo na long life. Long life nĩ ũtũũro mũraihu ũrĩ na thayũ na kĩhurũko. Kuongererwo matukũ. Kuongererwo matukũ. Alafu tũkerwo respect yourself. Rĩrĩa wĩ respectĩte yourself rĩ, ndũngĩthiĩ gũcaria mawaganu ũmeke. Ona ndwendaga maheni, wendaga gũikara mwena-inĩ wa ũhoro wa ma. Nĩ ma kana ti? Nĩguo. Na ũngĩ realize mũndũ nĩ akũhenia rĩ, wambaga kũhoera mũndũ ũcio, tondũ nĩ mũnyite mĩgwate, nĩgetha arekio nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩngĩ kĩa maheni, tondũ kũrĩa gĩkũmũtwara ti kũndũ kwega, tondũ maũndũ marĩa areka rĩ, nĩ ta application areka ya kũhingũra njera na no arĩingĩra. Nĩ tokĩra mũndũ atĩrĩrĩ, ti gũtinda ũgĩka maũndũ maya, nĩ ũreka a kind of an application. Tiga kũnyua bangi, tiga kũnyua njohi, tiga gũtukĩrĩrwo. Ta rĩu kwĩna curfew, nĩwona rĩu rĩrĩa anyitwo rĩ, no yeherie watho-inĩ, tondũ nĩwe ũkĩrire mĩhaka, ndanahe gĩtĩo. No nĩwona ona agakũhe gĩtĩo, inyuĩ no inyuĩ mũrĩthiĩ kũmũrora borithi. Atwarwo njera, no inyuĩ mũrĩthiĩ kũmũrora. Korwo kwĩna charges, nĩ family ĩkũ affectiwa. Ĩni, tondũ rĩu rĩ, okorwo nĩ ahũrwo baini, nĩ inyuĩ mũgũcaria. Nĩwona roho ũcio wa kĩgongona nĩ ũra claim kĩndũ kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩkĩo tũtakĩraga mĩhaka. Tutikehererio rũirigo rwa mwaki wa Tutikeherio Roho. Rũirigo rũrũ rwa Roho Mũtheru. Kwanza Na ta nĩgetha- ũmenye ta thaa ici kwĩna corona, koguo tũkũgunwo no rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩguo. Wow. Ngai witũ agĩtũteithie na agũteithie, nĩgetha tũhote gũtũria kĩrĩra kĩa Ngai, tũtũrie kiugo kĩa Ngai, thingo mahiga matatũ: kiugo kĩa Ngai, mahoya na wathĩki. Na wathĩki. Haya, tũrore ĩ mũndũ ĩ naruo rũirigo rweherio. Tũrathoma cigana? Isaiah chapter 5. Isaia chapter 5. 1 to 5. Tũrathoma rĩu Isaia chapter 5 verse 1 to 5. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Isaia chapter 5 from verse 1 and to verse 5, tũgũkorwo tũgĩthoma verses 5. Maandĩko matheru ma Ngai mũtũra mwe makoiga atĩrĩrĩ, atĩ cemaga ũgĩtonya nyũmba ya Ngai, nĩ ũndũ gũkuhĩrĩria ho kũigua ndeto ciake nĩ kwega gũkĩra igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ irimũ, tondũ itimenyaga atĩ nĩ ũũru ireka. Verse 2: tiga kwaria na ihenya ũtambĩte gwĩciria, na ndũgetĩkĩrie ngoro yaku ĩhiũhe kuuga ũndũ mbere ya Ngai, tondũ Ngai arĩ igũrũ no we ũrĩ thĩ, tondũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyihia ciugo ciaku. Verse 3: tondũ ũingĩ wa mĩhang'o ũtũmaga mũndũ arote, na ũingĩ wa ndeto wonanagia atĩ nĩ kĩrimũ kĩraria. Ngai ũrotũteithia haha. Rĩrĩa wehĩta mwĩhĩtwa harĩ Ngai, ndũkanahũthĩrĩrie kũũhingia, nĩ ũndũ we ndakenagio nĩ irimũ, we ndakenagio nĩ irimũ. Hingia mwĩhĩtwa waku. Verse 5 ĩrĩa mũthia, atĩ nĩ kaba ũtige kwĩhĩta gũkĩra kwĩhĩta no kaga gũkĩhingia. Thiĩ na mbere hanini. Verse 6: ndũkanareke kanua gaku gatũme mwĩrĩ waku wĩhie, ona ndũkanoigĩre mbere ya mũraika atĩ uge waku no ihĩtia. Kaĩ Ngai angĩrakario nĩ uge waku nĩ ũndũ kĩ, na athũkie wĩra wa moko maku? Verse 7: no rĩrĩ, we wĩtigĩre Ngai, nĩ ũndũ iroto na ndeto nyingĩ nĩ cia tũhũ. Verse 8: ũngĩona ngĩa ĩkĩhinyĩrĩrio, ona itua rĩa cira ona kĩhoto ingĩthengio na ũhinya ciumio bũrũri, ndũkanamake nĩ ũhoro, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũnene gũkĩra anene arĩa angĩ ũrarũmbũiya ũhoro ũcio, na nĩ kũrĩ angĩ anene kũrĩ o. Verse 9: na rĩrĩ, bũrũri ũgunagwo na mĩena yothe rĩrĩa mũthamaki waguo ena ũtungatĩri wa mĩgũnda ĩrĩa mĩrũme mĩrĩme. Nĩguo. Aha. Mwathani agocwo. Amen, amen. Tũrona nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ twĩkaga, rĩngĩ no twarie ũndũ na ũndũ ũcio Rĩu haha nĩ mũndũ mũirigũrĩre, mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mũndũ mũirigũrĩre nĩ aragia atarĩ na mũbango, na wona aria atarĩ na mũbango rĩ, agacoka akaga kũhingia ũndũ ũcio, tondũ nĩ mũirigũrĩre. Koguo Ngai nĩwe ũtũheaga ũgĩ ndeto cia kwaria. Ĩĩ, na Ona ciĩna rĩrĩa mũbango warũgama mwega. ĩ warũgama ũkaria mbere ya andũ nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũkoragwo akũhete favor Wow. kana gwĩtĩkĩrĩka. Na ningĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru rĩ, ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa muoyo, nĩ akũheaga ndeto iria wagĩrĩire kwaria na iria ũtagĩrĩire kwaria, tondũ mũndũ mũirigũrĩre rĩ, aragia ndeto o ũguo, na Ngai agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gwathire nĩgetha ũndũ ũcio wehere wa rũirigo rũrĩa rwega rũrĩa twahetwo? Nĩ tondũ wa gũkĩra mĩhaka. Mũndũ no akĩre mĩhaka na njĩra ya kwaria, tiguo? Rĩngĩ acambanie, auge maũndũ matarĩ mega, na rĩngĩ arauga maũndũ matarĩ mega ĩ, na maũndũ marĩa arauga matarĩ mega rĩ, nĩ mara affect rũirigo. Nona Mĩarĩrie rĩu yake. Mĩarĩrie rĩu yake ĩgacoka Twathoma ĩgoka. Isaia chapter 5. Michael David King nĩ aroria Isaia chapter 5, twambĩrĩria verse 1 nginya verse 9, twathoma verses 9. Aha. Ũngĩthoma Isaia ĩyo yothe, nĩ ũkwĩyonera mũndũ mũirigũrĩre rũirigo, ũtarĩ na rũirigo rwa Roho Mũtheru, akoragwo na maroho maingĩ mũno na matũhũ maingĩ mũno, na nĩkĩo ũiguaga andũ makiuga atĩrĩrĩ, "Ng'ania ndũkamwĩtĩkia atarĩ areka ũndũ ũcio." Tiguo andũ maugaga? Ndũkamwĩhoke, ndũkagerie, tondũ nĩ agũkũgũithia, atakuangusha. Andũ nĩ maugaga ũguo. Tene niĩ ndarigagwo marauga ũguo nĩkĩ, no nani ndanagũithio, tondũ niĩ ndiamenyaga atĩ rĩu rĩ, rũirigo rũrĩa ndĩ naruo rĩ, ti ruo andũ arĩa angĩ marĩ naruo. Rĩngĩ nĩ airigũrĩre. Mwathani agocwo. Amen. No we ndũramenya, we ũkoragwo mwena wa rũirigo, maita maingĩ ndũmenyaga, ũmenyaga wa wagũithio, tondũ nĩ agũkwĩra ndeto atagũkinyanĩria, na we ũrauga ndeto ũrakinyanĩria. Rĩu koguo nĩ wega tũgekaga maũndũ na tũkaragia maũndũ na tũgeciria maũndũ mataratũma tũirigĩrĩrwo rũirigo rũrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, tondũ rwairigũrwo rĩ, maroho moru no kũingĩra maingĩraga. Kũndũ gũtarĩ rũirigo, maroho moru nĩ maingĩraga, andũ makambĩrĩria kũrumana, kũnegenania from nowhere. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ tuona hau ũguo. Na nĩ tuona Koguo rĩu chapter ĩno 5 kuma verse 1 nginya 9, twathoma ũhoro wa mũndũ mũirigũrĩre. Nĩ ũcio twerwo atĩ nĩ athiaga athiaga kũruta igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ nĩ irimũ. Irimũ, tondũ na ndaramenya nginya nĩ rĩramũ affect. Aca. Na ndaramenya nginya nĩ rĩra affect family. Na waigua igongona rĩa irimũ, no akorwo rĩngĩ nĩ mbeca cia kũiya. Agatonya kĩgongona-inĩ, agathiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Imagine. na nĩ mbia none, tondũ ndarĩ na ũgĩ. Koguo mũndũ mũi wĩna hedge of protection kana rũirigo rũrũ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, agĩthiĩ kũruta igongona nĩ akũranaga na nĩ amenyaga. Na mbaga ona kũrĩhoera, akanengereria Ngai, agacoka agagĩtwarĩra pastor. Na mũndũ ũcio rĩ, wona gwekĩka ũguo rĩ, Ngai nĩ aiguaga mũtararĩko ũcio wa mahoya macio na marĩa mangĩ agũkĩhoerwo nĩ pastor. Ti kũhoya mahoya ma kiundutho ma ũgĩ wa dunia, nĩ ũĩ? Na mahoya ma ũgĩ wa dunia, mũndũ ona ndamenyaga kana nĩ makinya kana matikinyaga. Mũndũ aikaraga handũ ataramenya kana nĩ makinya. No mũndũ ũyũ ũngĩ ũrĩ na kĩgongona kĩa ma nĩ amenyaga nĩ makinya, tondũ presence nĩ yũkaga na ĩkamũkĩra igongona rĩrĩkũ? Rĩu. Andũ aingĩ mamĩtaga breakthrough, no nĩ hinya wa Ngai. Mũndũ nĩ asensaga, no kaigua nĩ wagĩa na thayũ, ũkaigua nĩ wagĩa na gĩkeno, no kauma hau ũkĩmenyaga Ngai nĩ aigua. Na wahota kuma hau, okorwo nĩ school fees ũkũhoyaga, ũgakora mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩ mũndũ wakoma andũ akĩrĩhĩre ciana school fees. Okorwo nduma na irio, ũkona mũndũ okĩte na kaburungo agakũrehere irio, kuga mahoya magĩkinyire. Mwathani agocwo. Amen. Na kuga nĩ wĩirigĩirwo, na kuga araika nĩ makinyia mahoya macio na nĩ magũthima, nĩ mathima nginya mahoya marĩa wĩ ũkũhoya. Altar-inĩ ya ma. Ũrĩ altar-inĩ ya ma ũtagũtukania. Ngai atũteithie. Amen. Wow, tũrarĩrĩria ĩyo nĩ ĩgiĩ protection kana no hedge of protection kana rũirigo ũrĩa tugaga hingo ciothe twekunĩka na thakame ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki, Ngai ũtũharũrũkĩrie rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. No igua atĩ mũndũ wĩ kĩgongona-inĩ kĩa ma kĩa Ngai kĩa mũtũra muoyo, mũndũ ũcio nĩ amenyaga nginya agĩthiĩ kũruta igongona, ndarutaga igongona ta rĩa andũ a worldly. Arĩ- Arĩ nduma-inĩ. Arĩ nduma-inĩ. Akoragwo ũtheri-inĩ. Ũtheri-inĩ. Na nĩ twaigua ũndũ wa kerĩ, mũndũ ũcio rĩ, atĩ aragia atambĩte gwĩciria, koguo ciugo ciake itiethagwo nĩ Ngai, tondũ altar ya mwena ũrĩa ũngĩ ndĩkoragwo ĩihũrĩtwo nĩ ũũgĩ wa Jehova Ngai. Koguo andũ acio maragia ũrĩa wothe marenda. Koguo no we tondũ tũmere haha, we nĩwe wĩna ũũgĩ, koguo wĩna ũũgĩ wa Jehova Ngai nĩ ũrĩmenyaga ũrĩa ũbatiĩ kwaria na ũrĩa ũtabatiĩ kwaria. Roho Mũtheru kana Ngai mũtũra muoyo nĩ arĩgwathaga. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa mbere, twarwa kĩgongona nĩ kĩheaga kĩndũ gĩtagwo protection. Na security. Na security. Ĩĩ. Nĩyo nĩyo ũgitĩri na rũirigo. Protection na security, ũgitĩri na rũirigo, tũciĩtaga ũguo na Gĩkũyũ. Ĩĩ. Kwa Kiswahili labda mtuambie. Aha. Ĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩ twagĩrĩire kũmenya rĩ, ndũngĩmenya kĩgongona kĩa mũndũ biũ. Ta rĩu tũrĩ gũkũ Nairobi rĩ, nĩwona tũrĩ andũ aingĩ, andũ different, maumĩte kũndũ gũtiganĩte according to foundations, no nĩ ũkamenya kĩgongona kĩrĩa andũ acio mahoyaga no ũkĩmenye mwana aciarwo, tondũ mwana ũcio no mũhaka athiĩ arĩrio. Ta rĩu ũngĩrona mwana wa mũithĩramu rĩ, mamũheaga indo ithatũ, na nĩ kana gaciarwo thaa icio. Wa mbere, makoragwo manyitĩte tĩri na moko ũguo, makera kana kau gũkũ gwĩtagwo thĩ na mũndũ akinyaga tĩri. Tĩri. Rĩu kwa mũhiano gaciarirwo Kenya, mekuoya tĩri wa Kenya? Ĩĩ, nĩ tĩri wa Kenya. Okorwo nĩ wa Uganda, makoya tĩri wa Uganda, magakarĩria na magagakũnjũra tũmoko, magakera nĩ waciarwo na nĩ woka thĩ ĩno na ũrĩkinyaga tĩri. Na nĩ true, ithe mũndũ ndagĩkinya tĩri. Namba 2, makoragwo manyitĩte mbeca ĩrĩa nene ya bũrũri ũcio. Rĩu okorwo nĩ gũkũ Kenya, ngiri, kĩnoti kĩa ngiri, kana gakanyitithio kĩnoti kĩu kĩa ngiri kĩrĩ kĩgima ũguo, ti kĩgayanĩtio, gakerwo gũkũ woka thĩ nĩ kũhũthagĩrwo mbeca, nyita mbeca. Gakanyitithio. Namba 3, gakanyitithio Korani, gakerwo gũkũ no mũhaka ũhũthagĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩgũtongoragia, na nĩ Korani yao. Rĩu ithuĩ tuoka mwena witũ rĩ, tũnyitithagia ciana citũ kĩ? Na nĩwona Ugaga andũ ngemi acio ithatũ cia kayanga na cia kairĩtu, menyaga nĩ cigana. Ĩĩ, no ũkarora andũ arĩa rĩ, na mũndũ ũcio rĩ, arĩkia gwĩka kana kau ũguo, okorwo nĩ kũndũ kũrakwo mũthigiti, athiaga akagũra thimiti nyingĩ, akanengera na kũu. Agatwara indo ciake cia kĩgongona, agĩtwara kana. Ĩĩ, nĩ tondũ rĩu kana ona ndaratwara kana, nĩ kana gatiumagio nja ona ihenya ũguo. Nĩwe wathiĩ gũsupport kĩgongona kĩrĩa nĩgetha gĩtĩkĩre kana gake. Athiaga kũrĩa kũrakwo mũthigiti na akagũra kĩrĩa gĩtarĩ kuo, na agacoka rĩu agakĩruta igongona rĩu. Rĩu rĩ, ithuĩ mwena witũ rĩ, nĩ tũthiaga kũgeithia twana twitũ, tima tũgathiĩ kũinĩra kana kau, na twathiĩ gũkainĩra rĩ, tũtirakera nĩ kũgoka, koguo gaikaraga karĩ confused ona kaneneha. Tũtirakera gũkũ thĩ gwĩkagwo atĩa, to mĩgambo ĩyo tũgũkera rĩ, ĩrĩ na hinya wa authority ya foundation. Nĩma haya, no nĩ tũgagatwaragĩra marigũ, nĩ irigũ rĩkiugaga nĩ ũndũ wa gũtũra. Mwathani agocwo. No nĩ twagĩrĩire kwarĩrĩria twana twitũ atĩrĩrĩ, gũkũ goka nĩkũ goka bũrũri wa Koguo Kenya. Kana gatonyaga kũndũ gatoĩ. Ĩni, na nĩkĩo wonaga tũkoragwo tũrĩ confused. Anake aitũ nĩ confused, airĩtu aitũ nĩ confused, tondũ matiarĩirio ciugo cirĩ na authority ya Na protection ya mũciari altar nĩ yao. mũhe authority Si ĩyo, ndio? power and authority. Ĩni, na nĩwe ũmenyithagia kana kũrĩa karĩ. Wow. Nĩwona? No nĩ mũranyita, aha. Nona rĩu arĩa angĩ rĩ, ũkona mamenyithia twana twao ũguo nĩguo tũgũkũra tũkĩonagio maũndũ macio matatũ. Karonio karakinya thĩ, na githĩ gatirakinya thĩ? Karonio nĩ kũhũthagĩrwo mbia, na gakonio kũrĩ na kiugo kĩrĩa kĩmatongoragia. Rĩu ithuĩ twana twitũ rĩ, rĩngĩ ona nĩ ũgũkera we thiĩ Sunday school, ona ndũrĩ na ũhoro mũno, no kangĩtuĩka nĩ cukuru karathiĩ, ũndũ ũcio twĩkĩragĩra mũno. No rĩu cukuru irĩ hinge, rĩu tũgwĩka atĩa? Koguo twana twitũ tũkoragwo tũrĩ ũguo. Koguo kĩmũgambo kĩrĩa gĩũka kwa especially thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tuge rĩu rĩngĩ kwae gũkorwo nĩ gũciarwo ke gũciaragwo, rĩngĩ kwae gũkorwo gacemanagia na mĩgambo ya manathi macio kana mandagĩtarĩ. No na no koiyũkie mũgambo wa nathi kana ndagĩtarĩ atarĩ thĩinĩ wa altar ya ma. Ĩ, atarĩ thĩinĩ wa altar ya ma. Koguo Ũkona mũgambo ũcio nĩguo nĩgatukanĩrwo kana mũno. gekuoya. Ĩni. Wa Nona tota mũciari ta rĩu ũngĩraga kana gaku rĩ, we thoma kiugo nĩ ũgatuĩka pastor, haya nĩ ũrahanda kiugo thĩinĩ waku. Eh, we tũhunjĩrie ũmũthĩ, nona nĩ karona. Eh, ndoraga kana gakwa getagwo Esther karĩ kanini rĩ, tondũ nĩ twathomaga Bible rĩ, kĩroko na hwaĩ-inĩ, koyaga Bible ũguo gatirakĩmenya. Atĩrĩrĩ, na ũkũnjĩte thome Isaia kana ũnjĩrie thome, ũkũnjĩte thome kĩ? Eh, thaa ici. Thaa iria ngũthomaga, tondũ ndĩrona andũ marorania nĩ Isaia kana nĩ Koherethu. Yuma Isaia. Yuma Isaia. Na niĩ ngũthomeire Koherethu. No nĩ weka kuona wega. Ndona harĩa andũ makĩaranĩria. No agĩka wega ĩ, tondũ ona Kohorethu ĩyo rĩ, Ngai no agũkĩenda. No ĩtwarana, aha. No wathoma Isaia nĩ ũkuona baini ya kĩrĩa gĩatũmire yehererio rũirigo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Aha. Ndona makĩũrania harĩa nĩ Isaia. Nĩ No niĩ Isaia. thomire Koherethu, ndamũthaitha mũndekere. Ima Isaia 5. 5, atĩ reke nyinĩre ũrĩa mwendwo wakwa nĩ hau rwĩmbo rwake, na nĩ nguona ũrarora Bible yaku na ũkarora yakwa, ũcio nyendete mũno, rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Tũkwambagia verse 1. Ĩĩ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno, nake agĩthiũrũrũkĩirie mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate, agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo, akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo, agĩgĩikara ehokete ikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega, no rĩrĩ, waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Verse 3. Rĩu rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalem, o inyuĩ andũ a Juda, ta tuithaniai cira niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ rĩ, mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩrirwo ũngĩagĩkirwo mũgũnda-inĩ ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkĩire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ, na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgaciara thabibũ njega? Atĩrĩrĩ, rĩu verse 5. Rĩu ta kĩrekei ndĩmwĩre ũrĩa ngũwĩka mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ: nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie, ndĩũrĩithie, njoke tharie rũirigo rwaguo ũrangwo na magũrũ. Rĩu hau nĩho na ngakĩhoya ũrekeri thomire Koherethu, no yuma Isaia chapter 5 kwambĩrĩria verse 1. Aha. Ngwĩciria hau nĩ Rĩu hau nĩ twarũnga wega. Twakĩigua ũhoro wa rũirigo. Ĩ, 5:5, mũndũ eragwo nĩ ekwehererio rũirigo tondũ Ngai nĩ ekĩte mũgũnda ũyũ wega mũno, no mũgũnda ũyũ ũkĩambĩrĩria kũ misuse the protection na kũ misuse the respect ta ũrĩa ũrĩa ekire, etagwo atĩa ũyũ twathomire in the Book of Samuel? Eli. Eli. Ĩ, Eli rĩ, ciana ciake ciambĩrĩirie gwĩka andũ tarĩ kũu, gwĩka maũndũ matarĩ mega kũu, rĩu akĩambĩrĩria gũgĩkĩra mĩhaka to maũndũ macio mekagwo mwena ũrĩa ũngĩ, nake akehererio rũirigo na gũkĩ pronounce judgment. Ũndũ ũyũ ũhana atĩrĩrĩ, ta rĩu tũngĩciria ũhoro wa ciana cia Ithiraĩri rĩ, cirĩ kũrĩa wilderness-inĩ, nĩ mambĩrĩria kũgita Mutha mahe nyama. Rĩu werũ-inĩ mũndũ angĩruta nyama kũ? Na no kũmũhũra marenda tu kũmũhũra, na hatirĩ kĩrĩa maramũria, na nĩ maranegena mũno, mena inegene rĩa mũkoroko wa maũndũ marĩa marenda gwĩka. Mutha aumire hau agĩthiĩ akĩra Ngai, nĩ ndagũcokeria ngatho stage ĩno tũkinyĩte, no andũ nĩ maretia nyama. Ngai amwĩrire ti rũciũ, thaa ici. Nyama iria ciothe irugagĩrwo araika kũrĩa igũrũ ciaikũrũkirio na mathuburia, andũ arĩa makĩrĩa nyama. Koguo rĩ, mahoya ma Mutha macokirio with favor. Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Mahoya macio nĩ metĩkĩrĩka tondũ mutha nginya nĩ ararecognize kũrĩa Ngai amarutĩte, ũrĩa magitĩrĩte, ũrĩa marehete stage ĩrĩa makinyĩte. No andũ arĩa rĩ, mahoya mao macokirio with punishment, punishment and judgment, tondũ marĩire nyama cikĩambĩrĩria kuma na maniũrũ, angĩ magĩkua. Ithe tiguo twĩragwo? Koguo rĩ, tũtiagĩrĩire gũthiĩ mahoya-inĩ kana kĩgongona-inĩ with complaining. Reke twambe tũrore kũrĩa Ngai atũrutĩte na ũrĩa atũirigĩire na ũrĩa atũteithĩtie, twambe tũkĩmũcokerie ngatho nĩ mari ciagĩkĩte, tondũ ona ũngĩtũra wĩkagĩra mũndũ maũndũ mega rĩ, na ndarĩ ngatho, nĩ ũkinyaga ũkanoga no kauga atĩrĩ, "Ah, reke onani nyambe ngĩhurũke thaa ici," kana nĩ atĩ no ũngĩthiaga mũndũ ũcio kaũndũ karĩa wamwĩkĩra kanini akauga thank you, thank you, nĩ ũtuĩkaga motivated. Kũmotivate nĩkũ? Nĩ ta gũkĩrio mũno wĩke maũndũ macio mega na agĩcokagia ngatho. Mahoya ma mũndũ ũcio macokagio na favor, gwĩtĩkĩrĩka, no ma mũndũ ũrĩa wa kũnugunĩka macokagĩrio na punishment. Punishment nĩkĩ? Nĩ Ihera. ihũra. Ihũra, iherithia, na magacokio na judgment. Nĩwona? Mũndũ mũtuĩre. Mũndũ mũtuĩre. Judgment, Tondũ rĩu rĩ, aha. nĩ akĩrire mĩhaka, auma hedge-inĩ na eherierio hedge nĩ ũrĩa akĩnegenire, tondũ rĩu ona maũndũ make nĩ bitterness, na rĩu mĩthabibũ ĩkiuma mĩega karĩ kĩekire nĩ tondũ wa kwaga kũrecognize maũndũ marĩa arekĩrwo nũ? Nĩ Ngai. Ambĩrie gũcokia nga ngatho. Ona ũngĩrora Jesu rĩ, athiĩ kwa Lazaro rĩ, ndathire na morning, athire akĩra Ngai, "Nĩ ndagũcokeria ngatho, niĩ ndirarĩ ho ndeto ici ikĩhanĩka." Na nĩwamenya nĩ makĩmwĩtĩte ahonie Lazaro. Moĩ Jesu no ahonanie, no matiũĩ Jesu so no ariũkanie. Agĩcokia ngatho, na arĩkia gũcokia ngatho rĩ, augire o ciugo ithatũ, "Lazaro, come out. Lazaro, ũkĩra." Na akĩra andũ acio nĩwe ũriũkio, nĩwe muoyo na nĩwe ũriũ. Koguo Lazaro arĩ na hedge of protection, ndagĩrĩire gũkua nĩma. No arĩa mamũikanagĩria maũndũ macio, mahiga macio na ndũrĩ, matiarĩ na protection. Na rĩu koguo mũndũ ũtarĩ na protection nĩkĩ atige gũtinda agĩkũmakia, atĩ agĩgũthireteni, agĩgũikĩria guoya? Ndarĩ na protection. We ũkĩrĩ na protection, we githĩ ndũrĩ na protection? Ũrakĩmakio nĩkĩ? Ndwĩre Ngai, stage ĩno ndakinya, nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakũhoya ũndeithie ndikairigũrĩrwo ngiri. Na nĩ tuonaga ona Hezekia, Second Chronicle 32, ũhoro wa Sancherib, the king of Assyria, na Hezekia. King of Assyria nĩ ambĩrĩria gũcogotha Hezekia, no Hezekia arora kũrĩa akĩhingũrĩte mũrango rĩ, ndarona. Akĩũria Isaia, kaĩ kũhana atĩa? Akĩmwĩra hatirĩ hedge ĩrĩ kuo, no Sancherib no arathiĩ gũikĩria mĩario. Hezekia oire marũa macio ona macio atũmĩirwo, agĩthiĩ hekarũ-inĩ, tondũ we nĩ agocaga Ngai. Na mbere ya athiĩ hekarũ-inĩ, erire andũ ake atĩrĩrĩ, "These people, they are using the human power, but we are using the power of God." Andũ ake othe nginya thigari cigĩtuĩka cia kwenkarĩnjwo, tondũ mũnene wao ndaraigua guoya nĩguo. Na koguo rĩ, kuma hau agĩkiuga andũ acio mara use the human power, to mũndũ akĩ use human power nĩ endaga kwĩrĩhĩria, ĩtiguo? No mũndũ akĩ use power ya Ngai nĩ kwĩnyihia nyihagia na ageta Ngai oke amũteithie, ithe tiguo? Na rĩu rĩ, tũgakĩona nĩkĩ gĩatũmaga Ngai arekererie ndeto icio. Endaga kũrora character ya Hezekia, ũrĩa angĩka angĩcogothwo. Na rĩu rĩrĩa athire agĩthomera Ngai marũa, amwĩrire marũa maya nĩ atũmĩirwo nĩ Sancherib, the king of Assyria, nĩwe araruma, ti niĩ. Rĩu ndagĩũka gũthomera. Na rĩu akĩkĩmũthomera, Ngai erire Hezekia atĩrĩrĩ, "We coka wĩra-inĩ waku, I will send a rumor," atĩ Ngai nĩ agũtũma kĩmũcene o kũrĩa Assyria, tondũ king wa Assyria ndarĩ na protection, araria hovyo hovyo, akĩrumanaga, agĩthogothanagia. Nĩwona rĩu rĩ, kuma hau Hezekia agĩcoka wĩra-inĩ wake rĩ, ũtukũ ũcio Ngai nĩ atũmire araika. a kweheria breath kũrĩ troop kana kũrĩ army ya Sancherib na yothe ĩgĩkua. Rĩrĩa Sancherib aiguire mũthenya ũyũ ũngĩ no gũcoka acokire gwake, ũrĩa eraga aya nĩ ekũmoraga, ekĩirwo RTS, return it to sender, return it to that altar. Ĩyo ĩtarahe Ngai gĩtĩo na ĩtarahe arĩa mena protection gĩtĩo. Nake Sancherib twĩragwo oragirwo nĩ ciana ciake, nĩtiguo twĩragwo? Nĩ tũgũthiĩ gũthoma hau Second Chronicle 32 na tũgakĩona ũhoro wa ota Ngai nĩ aiguaga mahoya. Mwathani agocwo. Amen. Ĩ, na nĩkĩo twakĩona atĩrĩrĩ, twana twitũ wona twaciarwo rĩ, ona karĩ nda karagĩrie karagĩrio gakera we we kwanja ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Rĩu gakenaga mũno, ona gatingĩkũringa rũhati karĩ nda. Nĩ kana nĩ karingaga mũndũ rũhati karĩ nda na gagakunya mũndũ. Koguo nĩ wega gũkarĩria. Ĩ, nĩ gakĩiguaga, nĩ kaiguaga, na nĩkĩo wonaga ona kana kangĩ rejectwo nĩ mũciari karĩ nda, goka gũkũ thĩ nĩ gacabaga rejection. Na rejection andũ meciragia nĩ nĩ kaũndũ kanini, mũndũ akauga, "Ah, niĩ ndirendaga kahĩ, ndirendaga kairĩtu." None. Niĩ ndirendaga kairĩtu, ndirendaga kahĩ. No. Already mũciari nĩ waikĩria mwana ũcio spirit ĩyo kana altar ĩyo ya rejection. Ĩni, na nĩ agacaba rejection, ona nĩ agathiaga ageka maũndũ, akahanda akaga kũgetha. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩkaga maũndũ no we ndagethaga, cigethagwo nĩ angĩ, nĩ tondũ nĩ aracaba rejection he na kũndũ gũtarĩ na hedge, tondũ wagĩrĩire kũhanda na kũgetha, ĩtiguo tũronia? Na weka maũndũ makagacĩra, magatuĩka settled nĩ ũndũ wa ciugo warĩirio na ciugo waragĩrio nginya rĩu ũguo. Mwathani agocwo. Onawe ũkeyarĩria ũkauga, "Niĩ ndĩ mũrathime, ngwĩka wendo wa Ngai, Ngai ũkaũndeithia." Nĩ wamenya kuma hau wambĩrĩria kũina tũrwĩmbo twerũ twa praises, tukambĩrĩria kũhũrwo thĩinĩ wa ngoro yaku nĩ kĩgongona kĩrĩa kĩega kwanza. Mwathani agocwo. Rĩu ona haro ingĩũka, tondũ haro ikĩrĩ kuo, nĩ ũririkanaga mũno, nĩ ũririkanagio mũno nĩ kĩgongona. Ririkana kiugo Ngai arakũheire. Nĩkĩo tũthomaga kiugo, nĩgetha kiugo gĩgatũririkania ũrĩa Ngai arenda twĩke nĩgetha tũikare o ũgitĩri-inĩ wake. Ta rĩu thĩ yothe ĩrenda ũgitĩri wa Ngai, na andũ maraikara metigĩrĩte, tondũ ndũngĩmenya korona kũrĩa ĩgũkĩrĩra mũthenya ũcio ũngĩ. Nĩ ta kĩũndũ, nĩ ta kĩroto, ti ta kĩroto, korona ĩroka ĩgacoka ĩkehitha, nĩwona? Na ĩroka kũhanti mĩoyo ya andũ. Gũtirĩ mũndũ thaa ici nonga mũndũ ũhoyaga biũ na agathoma kiugo ena thayũ thĩinĩ wa ngoro yake. Otherwise kũrĩ na guoya mũingĩ mũno. No arĩa mathomaga kiugo, makahoya na magetia protection, magathĩkĩra Ngai, mena ũcamba mũingĩ mũno thaa ici. Mwathani agocwo. Amen. To harĩ na maũndũ maragia igũrũ rĩao, makaria igũrũ rĩa famĩlĩ yao, na nĩkĩo tũrathomire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezra 8 verse 21 to 23. Ezra marĩ mwena ũyũ ũngĩ wa rũĩ na nĩ mendaga kũringa kũrĩ season iria ingĩ, no matioĩ future yao ũrĩa ĩtariĩ. Koguo mehoeire o ene marĩ aciari, makĩhoera ciana ciao na magĩcoka makĩhoera indo iria marĩ nacio itigathiĩ ikĩiyagwo na njĩra, magĩcoka makĩhoera ũtonga wao tondũ no maũbataire. Na twĩragwo tondũ nĩ mehokete Ngai rĩ, Ngai agĩcokia mahoya mao na makĩheo protection ya kĩroho na ya physical, tondũ Ezra nĩ erĩte mũthamaki wa kũu, Ngai nĩ aherithagia mũndũ ũtamwĩhokete. Wona, koguo kĩgongona kĩna hinya mũingĩ mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũtũmaga mũndũ kũmenyeke kĩgongona gĩa kwao nĩ rĩrĩa kana gaciarwo, kana rĩrĩa mũndũ arahika, kana ihinda rĩa mathiko. Nĩ ũkũmenya tondũ iũndũ iria igwĩkangwo hau nĩ magongona macio rĩu. Maragia. Ĩni, na nĩyo Koguo nĩ teraria. Maragia gwaciaranwo, kĩũmbe Gwaciaranwo. kĩerũ gĩoka. Nĩ maragia hĩndĩ ya ũhiki. Ya ũhiki na Ah, hĩndĩ ya ya gũkua. Ya gũkua. Mathiko-inĩ. Mathiko-inĩ. Kana gwakuo. Ĩĩ, kana gwakuo no ũkĩone biũ kiumĩrĩte biũ no Koguo haha andũ manyitaga makambia kũrũarara nĩ kĩgongona nĩ kĩarahũka. Ĩĩ, ona Kĩrĩa kĩrarĩ ndũiguaga- na mũndũ ũcio. Nĩ ũiguaga andũ maugaga atĩrĩrĩ, tene nĩ nderigagwo marauga atĩa, atĩ ng'ania ararĩ mũrwaru ĩ, no rĩu rĩ aragĩtarwo acoke kũrĩa mũciĩ maranĩrie na mamawe. Nĩ ũkuona tondũ mũgambo ũtharagio na ũngĩ. Mĩgambo ĩkoragwo gũkũ rĩera-inĩ mĩingĩ mũno. Ndonire na kũu gwitũ ĩ, andũ magũrĩte mũgũnda ĩ, watuĩkĩte ndũkanendio nĩ aciari. Rĩu aciari makĩrĩkia gũgĩthiĩ rĩ, andũ aya makĩgaĩrwo mũgũnda ithe ti ciana nĩ makwendia. No rĩ, ũmwe wao nĩ endirie na agĩkanio akĩrwo kwĩna mũgambo tiga kũgeria kwendia. No mũthenya ũrĩa endirie na transaction ciothe igĩthiĩ na mbere, nake mbeca agĩkĩrĩrwo aka mirioni 6 akaunti-inĩ, na agĩũka na karatathi karatathi kau gakĩrehwo nĩ arĩa magĩtransactire. Kũnyita karatathi kau ũguo na karagita gakĩingĩra mũgũnda ũcio, rĩu nĩ ta gwĩkĩra mĩhaka. Nĩwona tĩri weyoyaga ũguo igũrũ ũkahũra andũ a karagita, ũgacoka ũgakora mwe ũrĩa wendirie ũkamũhũra yani maitho akaga kuona. Rĩu kuma hau rĩ, gũgĩtuĩka mbeca icokio, no rĩu akoma rĩ, ndokĩrire kĩroko, rĩu mbeca igũthiĩ kũ? Na nĩwona nĩ aracenjanĩtie na rũgano rũu rũgĩthira ũguo. Na rĩu nginya ona ũmũthĩ mũgũnda ũcio ndũrĩmagwo, wathiĩ kũrĩmwo tĩri ũkambĩrĩria kũhũra andũ. Nĩwona nĩ mũgambo, tondũ mũgambo ũrĩa ndwatharĩtio wĩkĩrwo Na nĩ mũgambo. Altar. Na nĩ altar, na tĩri nĩ ũraigua, rĩera nĩ rĩaigua, kũndũ guothe nĩ kwaigua. Koguo nĩ wega tũgataũkagwo ona rĩrĩa tũrona tũgĩthiĩra rejection kana tũgĩthiĩra maũndũ matiganĩte, mbara tũtara understand, nĩ twĩrage Ngai, ũka ũtwehererie mũgambo ũcio ũtarĩ mwega, ũtwĩkĩre mũgambo waku mwega wa thayũ na wa gĩkeno, tũkwenda gũikarania nawe. Mwathani agocwo. Amen. Ĩĩ. Ngai witũ agĩtũteithie. Na rĩrĩ, niĩ he handũ itananyita haha, kana gaciarwo rĩ, altar yaragia atĩa? Mũndũ ũrĩa ũkwarĩria kana kau rĩ, wa mbere kana kau gakoragwo nda ya nyina. Ciugo iria nyina araragia karĩ nda rĩ, nĩ kaiguaga. No mũthenya wa kana gũciarwo rĩ, nĩ Ngai ũkaragĩria, gakera atĩrĩ, Wangarĩ nĩ tume rĩu, ũkũnje tũcuka tũu tuothe na tũmĩrĩngĩti, nĩ hĩndĩ ya kuma. Kana gatiendaga kũmenya kana gagũciarĩrwo njĩra kana gagũciarĩrwo nakũ. Igũrũ nĩ rĩahingũra mũrango. Igũrũ nĩ rĩahingũra mũrango na kana nĩ kaigua. Nĩwona na rĩu no mũhaka kaume tondũ nĩ kerwo maume. Nĩwona kana kau karĩkia gũka rĩ, mũndũ ũrĩa wambaga gũkanyita nĩ midwife. Nĩwona rĩngĩ nĩ tũkiuge nĩ thibitarĩ, kana okorwo nĩ mũciĩ rĩ, nĩ andũ a mũciĩ ũcio makanyita kana kau rĩ, nĩ keragwo welcome, karibu sana, nĩ magetĩkĩra. Nĩka mũgambo ũcio ũkarũmagĩrĩra nginya karĩ kanini na karĩ kanene atĩ nĩgetĩkĩrĩka kũu. Kangĩkorwo gatinetĩkĩrĩka rĩ, nĩ kaiguaga gatiganĩire kũu, rĩu gathiaga gũikara taũni rĩngĩ kana gwa cũcũwe kana gwa tatawe, gakaigua gatarĩ comfortable kũrĩa gaciarirwo tondũ gatiarĩirwo mũgambo wa gwĩtĩkĩrĩka. Nĩma ĩ kana gaka rĩ, tũgũcoka tũkanyitithie kĩ? Wa mbere no mwaka tũkere kagitagĩrwo nĩ Ngai, tondũ Ngai nĩwe wakarehe. Wa gatatũ rĩ, tũgakera Ngai nĩwe ũrĩgũtiragĩrĩra na thĩ nĩ woka nĩ yake. Mĩgambo ĩyo nĩ ĩkũrũmĩrĩra kana karĩkũ, na nĩ ũkwambĩrĩria kuona nginya Sunday school nĩ karenda, nginya kiugo kĩa Ngai nĩ karenda, ti kĩũndũ ũrakaringĩrĩria. Mwathani agocwo. Amen. Rĩu nĩ wega tũkaragĩria twana twitũ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ nĩ ũkuona ona mũthamaki wa Egypt rĩ, erĩte midwives atĩ kana karĩa gagũciarwo a Hebrew boy magakarĩria mũgambo wa gĩkuũ. No ta ũrĩa ũngĩgũra ngũkũ ĩ, ngũkũ cigũthiaga kwendio cia layers, no cirendio cithiĩ cigagĩtuĩka nyama. Nĩ ona ũngĩgũra ngũkũ icio cituĩke ciaku cia matumbĩ, nĩ ikwarĩirio rũhuho rwa gĩkuũ, no igũkua. Na nĩ nyamũ. Ĩni cikĩiguire na rũhuho rũu rwetwo. Niĩ kaĩ itakũgũra tũkũkũ 10 harĩ mũtumia wendagia cia nyama, ningĩkiuga atĩ tũu reke ngakĩrĩaga matumbĩ. Tũtianinire thikũ 10, twakire tũkĩũrwo nĩ kĩrũhuho kĩu metaga kĩhuruto tuothe ũtukũ ũcio. Rĩu ngĩona ndigacoka kũgũra rĩngĩ ngũkũ ciarĩirio rũhuho rwa gĩkuũ ka rũhuho rwa gũthĩnjwo, tondũ nĩ ciehererio rũhuho rwa muoyo, ciacokio rũhuho rũrĩa rũngĩ. Mwathani agocwo. Amen. Koguo kĩgongona kĩrĩ hinya mũingĩ mũno. Ũkĩhika nĩrĩo tũmenyaga kĩgongona gĩa kwanyu. No Amenye haha hena igongona igĩrĩ, kĩa mwanake na kĩa na kĩa mũirĩtu. Mũirĩtu kĩmenyekaga atĩa hĩndĩ Ta ĩyo? rĩu nĩ tũke atĩrĩrĩ, mũirĩtu rĩ, kĩgongona kĩao nĩ mabundithĩtio gwathĩkĩra Ngai, na mwanake ũrĩa enda mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ nĩ mwathĩki na nĩ mũndũ ũrĩ na gĩtĩo, ona tũkuo twake agĩkĩra rĩ, ndaragĩthiĩra andũ njaga, nĩwona. No kũrĩa foundation ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ĩtũtiraugire ota nĩ ĩheanaga foundation, o matibundithĩtio ũguo, mabundithĩtio gũikara ũtũũro o ũguo just for living, nĩwona. Nowe nĩ arenda mũndũ ũrĩ na gĩtĩo, nĩ kũrĩ kinya handũ o ta ĩrĩa yarie ti ya gĩtĩo. Nĩ Either ya mwanake kana mũirĩtu. Ĩĩ. Yarie. Yarie, the true colours now, Rĩu- nĩ tugaga. Rĩu the true colours. Aha, you'll see the true colors in that man or Ĩĩ, that rĩu woman. ota ici cierĩ rĩ, ciakinya stage ya ota rĩ, andũ acio no mambĩrĩrie kũrũa. Aota nĩ ciaga kũiguana, network itiraiguana handũ. No ta gathimũ gaka, nĩwona thimũ ĩno, ndingĩmĩkunũra ũguo rĩ, ndĩmĩrute ihiga rĩrĩ rĩ, na ndĩrĩhithe haha rĩ, njoke rĩu njokie thimũ ĩno rĩ, ĩno ĩrĩ na network? Aca. No ĩ network kũu? Ah. Nĩkĩ? Tondũ ndĩrĩ na ihiga. Kahiga kaiywo na nĩko kaota karatũtonyia kĩroho-inĩ, tũkahũra Safaricom, tũkahũrĩra andũ aitũ, tũkahũra kũndũ kũraihu na gũkuhĩ, na tũga communicate. Koguo ota rĩ, yeherio kahiga kau rĩ, kũgĩaga nduma. Ta rĩu thaa ici ĩno ona ndũngĩhũrĩra, ũkũigua "mteja hapatikani kwa sasa", alienda wapi? Noguo nĩguo caitani ekaga. Amenya tũrĩ athĩki, okaga akaruta kahiga gaka wega, rĩngĩ tũrĩ magerio-inĩ, agakahitha. Twageria gwĩta Ngai, twageria gũ communicate, ota ndĩraruta wĩra, no nduma. No rĩu rĩ, ũngĩrora o thimũ ĩno rĩ, no thimũ no ndĩkiuma na ihiga. No thaa ici rĩ, ona ti ihiga tũrenda gũcokia rĩu, twenda kũruta sim card ciothe. Caitani agoka o rĩngĩ akaruta sim card. Aruta sim card, acoke akunĩke rĩ, rĩu atũkunĩka ũguo rĩ, ona tũngĩgeria gwĩta Ngai no tũhote? Ndona kũrĩ na lockdown njũru mũno thĩinĩ wa thĩ ya kĩro, nĩ gũikara mũteja. No rĩu rĩ, tũngĩmenyagĩrĩra ihiga rĩrĩ rĩ rĩa ota ĩno rĩ ya communication rĩ, tũgũthiĩ kũndũ guothe. Ona wagĩtũmĩrwo ka Mpesa, ũgakĩigua wega. Ũkona nĩ kaingĩra. Ũkona nĩ kaingĩra na ũgakena nĩ wakĩrathimwo. Rĩu koguo rĩ, nĩ twagĩrĩire kũmenyerera ihiga rĩrĩ rĩa communication itũ na Ngai, na nĩgetha ota ĩgatũtwaraga o kĩroho-inĩ. Ta rĩu nĩ ndacokia ihiga rĩrĩ, no makwaria ma, tondũ ona ndarĩcokia ũguo rĩcio, wona ũrĩa ndĩrarĩcokia wega, nĩ ndarĩkĩra na nĩ ndakunĩka na rĩrĩ ho, no itahinyĩte haha yambĩrĩrie gũ search networks. Rĩu No nĩ nginya. Kũhoya mahoya mangĩ ma networks, tondũ ihiga nĩ ndekĩrwo rĩerũ. Na rĩu haha tuge atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma a demonstrate na thimũ ĩno rĩ, tũroiga nĩ tondũ kwaya gũkorwo nĩ mũndũ waciarire mwana akĩmũikĩria spirit ya rejection, akwendaga kahĩ. Rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ mũndũ wahikire kũndũ akĩnyarirwo nĩ mother in law, akĩona aciara mother in law, ni ndakura gaka gatumia, no igua nĩ ikĩrie mwana rejection. Na Rĩngĩ nĩ kwaya wake. Gũkorwo nĩ father in law, niĩ mũthuri ndiendaga kũmũciara ũguo. Rĩu gĩtũmi kĩa rĩngĩ kwĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ ũkorwo ũkĩonio rĩ, nĩgetha ũkũrane atĩ we he handũ wehirie, altar, harĩ la altars wacihandire thĩinĩ wa mwana waku. Na ũkĩaria language with a voice. Koguo rũrĩmĩ rwaku rũkĩiywo kĩrathimo gĩaku kĩrĩa wabatiĩ gũkorwo ũkĩhanda thĩinĩ wa mwana nĩ kĩairwo o ũndũ mũhũthũ nĩ ihinda rĩa gwakia. Githĩ tiguo? Ũingĩre Ĩĩ, mahoya-inĩ. Ũingĩre mahoya-inĩ. System na networks cicoke kiugo-inĩ. Kiugo-inĩ. Yes, wambĩrĩrie kũrathima ciana ciaku. Na weherie mĩgambo ĩrĩa Yes, tondũ mũgambo ũkĩũraga no wambie kũrekia kila kũndũ, nĩ ma nĩ ndaregana. Okorwo nĩ mwana, ugaga mwana wakwa ndangĩteithĩka. Okorwo nĩ andũ aingĩ mathiaga biacara-inĩ, ũkahanda altar, aingĩ maugaga atĩ tũkire gũkũ kũng'ethia ĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩtũrehire gũkũ tondũ gũtikĩrĩ wĩra, koguo Nĩwona mũndũ ũcio, Shaitani Nĩ araigua. Ĩĩ. Na nĩ aigua nĩ kwario negative language Aha. ya ota yake. Aha. Mũndũ ũcio kweri nĩ egũthera. Aca. Na nĩwona nĩ akĩra na mĩgambo. Aha. Nĩwona? Rĩu gũgakĩriga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ akĩambĩrĩria wĩra ũyũ nĩ Ngai arahoete, ona Ngai arakĩmũhe kĩndũ gĩa kwambĩrĩria, no araria language negative nĩkĩ? Na nĩkĩo ona twathiĩ kũrora mũndũ ona thibitarĩ rĩ, tũmwĩraga Ngai nĩ akwendete. Haha in the sick bed rĩ, nĩ gwĩta tũreta Ngai harĩ kaũndũ aragũthomithia karĩ ũrĩũka na testimony nako, tugaga there is pain to gain. Ha? Tuonaga kĩmwana gĩkoragwo haha ĩ gĩaciarĩirwo ruo-inĩ, gĩtagwo atĩa? Jabez. Jabez. First Chronicle 4:10 twĩragwo Jabez arespectĩtwo nginya nĩ family, no respect ĩyo ndĩamũteithirie. Endagwo aingĩre mahoya-inĩ, ahoire maũndũ mana, akĩra Ngai amũrathime, akĩra Ngai amwaramĩrie mĩhaka, akĩra Ngai aikaranagie nake nĩguo, na akĩra Ngai amwehererie ruo, na Ngai akĩigua mahoya make. Koguo it was a pain to gain prayer life, prayer networks. Acoke kĩgongona-inĩ. Agĩcoka kĩrĩa kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩkũmũhe thayũ, gĩkũmũhe settlement, gĩkũmũhe Koguo no protection. kĩgongona kĩahandĩtwo. Sindio? Rĩu ona mũndũ ũgwĩtwo Rachel wa Jakubu, ithe gũtiarĩ ihinda aciarire, rĩaciarire kana gake ka kanini, Benjamin. Ithe ndagaciarire tondũ ithe maandĩko matiugaga agaciarire na ruo rũingĩ. Rũingĩ mũno. Koguo agaciarire ndagetire Benion. Yes, kuga nĩ mwana wa ruo rwakwa. Nĩguo. No ithe akĩona Rachel na agĩkua na agĩthikwo kũu mũkĩra-inĩ wa barabara nĩ Jakubu. No mũndũ gwĩtwo Jakubu akĩona mwana ũyũ gũtũra na ruo, akĩmũcenjeria Rĩtwa. Akĩmũtua Benjamin, akiuga ũyũ nĩ mwana wa guoko kwa Ngai. Nĩguo, na nĩkĩo tuga atĩrĩrĩ, kũrĩ altar names na seasonal names. Ta rĩu ũngĩrora case ya Esther rĩ, wa Bible yake, nĩ altar name. Nĩ altar name nĩkĩ? Esther rĩ, agũthiĩ akainĩra mũthamaki, haiya, mũthamaki akauga Esther nĩ egũtuĩka mũtumia wake. No imagine rĩu, na areretwo nĩ Mordekai. Mordekai arĩ harĩa gatekeeper, na nginya ona baithikiri ndarĩ, ona hurumbarũ. No Esther aingĩra kũrĩa Paris, akuo nĩ maprado, aheo ndereba, atĩ rĩu Mordekai ahingũragĩra Esther hau gate-inĩ. Narĩ nĩ mamawe. Na nĩwe wamũrerete. It was so strange. Aingĩra kũrĩa national altar na etĩkĩrĩka nĩ ũndũ wa kũina tu, tondũ arĩ na thĩna, tondũ areretwo na kiugo kĩa Ngai na ota ya Ngai. Na mũthamaki aracaragia mũndũ ta ũrĩkũ ũcio ũngĩmwathĩkĩra, nĩwona, atuĩke mũtumia wake. Nake Mordekai harĩa rĩ, he seasons arona cigĩcenjia. Nĩona kũrĩ na marũa marekererio atĩ Jews ciothe makue, korona ya hĩndĩ ĩyo ĩ atĩ ĩkorererio Jews, na nĩ Hamani areka maũndũ macio mothe. Na Hamani amenyaga networks cia Esther nĩ njoku thĩ, nĩ maiganĩrire mũno, matirahoya, matirahe kĩgongona service, matira communicate na kĩgongona. Koguo rĩ, Hamani amenyaga system networks cirĩ thĩ ciao. Rĩu rĩ, nĩ andĩka marũa nĩ gwatuĩka kũrĩa makũragwo anga andũ nao matiramenya, tondũ rĩrĩ mena presence ya Ngai no matiramĩhũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ma communicate, ma offer sacrifice to their altar, nona. Na rĩu koguo rĩ, thĩinĩ wa ũndũ ũcio kaũrora ĩ hama sa, etagwo atĩa, Mordekai arĩ na seasonal names. Mũndũ ũrĩ na seasonal names onaga thĩinĩ na akona nja. Na twĩragwo nĩwe wahonokirie nginya mũthamaki, thirikari ĩkĩenda kũgarũrwo, mũthamaki oragwo. Ũndũ ũcio ekire kuga tu nĩguo watũmire nginya aririkanwo. Na tũkerwo atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Esther 6 verse 12, Hamani o ũrĩa aragia ndeto cia Mordekai noguo arucaga power. He was losing power, but Mordecai was gaining Power. power. No aragain power tondũ nĩ mateng'erire mahoya-inĩ nginya Esther na networks Na Hamani ciacoka. hĩndĩ ĩyo gatiũĩ. Na gatiũĩ, na ihiga rĩacokio rĩerũ, mambĩrĩria gũcommunicate na maheo hinya. Nĩwona gĩkuũ kĩrĩa kĩaribacirwo kũrĩa Hamani. Mwathani agocwo. Amen. Tondũ wota hau itiaiguanaga rĩu kuma hau. Mwathani agocwo. Haya, Ngai witũ atũteithie na atũririkane, na nĩho twakorwo tũkĩrora maũndũ maigana ũna. Na tũrarora ũhoro wa ciugo ciaku cia kanua na ũhoro wĩgiĩ altar mũno. Twakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa igongona, na kũrĩ o andũ ona ũmũthĩ ũyũ, mũndũ augaga, nĩ mwana watwarirwo cukuru gũthoma, rĩngĩ kwaya gũkorwo endaga eke aciari mendaga eke teaching, gĩthiĩ akiuga, "Niĩ ndirathomera aciari, ndirĩ na bata." Koguo ona thoma kosi ĩyo ire ndĩkamũteithia. Nĩ kũrĩ mwana wekire mechanic tondũ atwaragwo nĩ aciari, tondũ nĩho uwezo wa aciari warĩ, no ndarenda. Koguo nĩ ihinda rĩega rĩa kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ciugo ndaririe, na tondũ nĩ niĩ ndaciaririe, ngwĩka atĩa? Ũkĩhanda altars iria tuona mũndũ ahandaga, ũkahanda kuma kana ge kanini, na tuona nginya andũ macihandaga nginya kĩgongona-inĩ. Koguo Ngai witũ atũteithie, na nĩ tũrabatarania, nĩ twakĩruta ũhoro wa protection na kĩndũ gĩtagwo security. Koguo Ngai witũ atũteithie mũno makĩria, kanitha wa Ngai, nĩgetha tũtue matua na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũgũikara. Twambe tũcoke mwena wa YouTube nĩgetha tũkorwo twarora ndũmĩrĩri cigana ũna, tũkiumĩra haha, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Na nĩ ngatho. Niĩ njĩtagwo Rachel wa Kuria, na twĩna Pastor Jane Waigũrũ wa Mount Zion haha mwena wa Kahawa Sukari, na nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire Bishop mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũgagĩcokia ngatho. Gladys Wasetha, asante. Haya, nĩ ngatho mũno makĩria. Hau nĩ harĩa andũ mekũranagia harĩa ngũthomaga Koherethu na Isaia. Tuma tũthome Isaia. Haya, Pauline Njuge, nĩ ngatho mũno makĩria. Na nĩ Pauline hau ndehire acreatire ũndũ ũcio wa confusion ĩyo yuma Isaia chapter 5 from verse 1. Haya, ngagĩcokia ngatho mũndũ gwĩtwo George Macharia, asante. Esther Mwangi, nĩ ngatho. Sara Wanjirũ, nĩ ngatho. Mary Robi, asante. Samuel Gitau, asante. Margaret Wangari, nĩ ngatho. Mũndũ gwĩtwo Magdalene Wangui, asante. Estelle Karanja, asante. George Macharia, nĩ ngatho mũno makĩria. Blessed Grace, ngwĩciria nĩ tondũ tũtekũrora ndũmĩrĩri, korwo nĩ ngũrorete nĩ ingĩkĩmenyete. Mary Terry, asante. Samuel Mũngai, nĩ ngatho mũno makĩria. Ngai amwĩke wega. Ona mũndũ gwĩtwo Salome Gitaka, asante. Mama Chuchu nĩguo ũreĩta, asante. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega. Daniel Moshiri, nĩ ngatho mũno makĩria. Sara Wanja, nĩ ngatho mũno makĩria. Alice Wanjirũ, tũgagĩcokia ngatho, na Magdalene Wangui, nĩ tondũ wa ihinda rĩu rĩothe mwakorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ. Mĩrĩ wa Rũi, asante. Ngai agwĩke maũndũ mega. Ũyũ nake areĩta the EHT, asante. Ngai witũ agwĩke wega. George Kiarie, nĩ ngatho mũno makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo atĩa na gũkũ thĩ piũ, mũndũ ũgwĩtwo Jane Macharia, asante. Imwe ndĩathi ndũgĩte tondũ nĩ gwĩcokera. Rachel Kuria kuma mwena wa Lebanon, asante. Ngai witũ agwĩke wega na kũrathime. Moses Nderitu, nĩ ngakauga, "Pastor and Reverend, now that some of us," tareke thome, "some of us have children na tũtia marĩirie, tũtia marĩirie anything at birth, what do we do, pastor?" There tugacoka. Haya, George Kere kaguo gote revelation, guide hide, God hide your people. Mary Terry akauga, "Ngai tũteithie kwĩrathagĩra maũndũ mega hamwe na rũciaro rwitũ." Blessed Grace, "Amen, great revelation. Thank you for the demonstration. I've understood. God guide us. Amen." Nĩ ngatho. Liltimo akauga, "Amen, very great word of God. Ngai ndeithia kũ kwĩyaragĩria maũndũ mega." Haya, he maũndũ twana nĩ twaciarirwo, mam, rĩngĩ kwaya gũkorwo nĩ kana gathire gakĩnyitwo nĩ tũtiũĩ mandagĩtarĩ ũrĩa mahana, tũtiũĩ ũrĩa manathi mahana, tũtiũĩ thibitarĩ ũrĩa kũhana. Rĩngĩ kwaya gũkorwo twaciarire nĩ tũtiaragia, ona ni ndiarĩirie wakwa tondũ ndiakĩũĩ, ndiamweririe ũndũ na ndiakĩmenyire. Koguo rĩ, rĩu tondũ ũndũ ũcio nĩ wekĩkire rĩ, tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa twĩna ciana icio? Amwe nĩ mahikanĩtie, amwe nĩ mahikĩte, amwe me thukuru, me primary, arĩa angĩ me secondary, arĩa angĩ me colleges, universities, na tũtiaririe ta aciari. Tũbatiĩ gwĩka atĩa? Tũbatiĩ o gũcoka kiugo-inĩ kĩa Ngai, twambe twĩre Ngai nĩ sorry tondũ tũtiagĩkire ũrĩa kwagĩrĩire. Na rĩu kuma hau ũguo rĩ, nyambĩrĩrie kuoya mwana wakwa, njuge, "Esther Muthoni, kuma ndagĩka ĩno we ũrĩigua mũgambo wa Ngai." Wambĩrĩria kuga ũguo rĩ, ona uge ũguo rĩ, mahoya-inĩ ũrĩ wiki rĩ, mũgambo ũcio ũgũthiĩ gũcaria Esther kũrĩa rĩ, ũgũthiĩ gũcaria Morris kũrĩa rĩ, nĩwona, na nĩ ũkũmwarĩria. Na no no Ngai no amwarĩrie na njĩra ya kĩroto kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no mũgambo ũcio nĩ ũkũingĩra rĩu na hinya na nĩ ũkweheria mĩgambo ĩrĩa ĩngĩ. Na tuge mĩgambo, mũgambo ũcio wa dormancy tũtaririe rĩ, nĩ twaũkonya na rĩu twaigua mũgambo wa Ngai. Ngai ũikarie mwana ũyũ, ũmũrathime, ona nĩ ndamũrathima, ũreke akũre na wĩtigĩri waku. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ mũciari ũraria ciugo icio. Ĩĩ, ona wathiĩ mahoya-inĩ rĩ, ndĩ tũtiekĩra networks haha na nĩ tũgũcirutĩte gũkagia ndu na twacicokia. Rĩu ũraria ũguo tondũ nĩ ũramenya ota nĩ ndũ ĩrĩa njega na ndũkwenda mwana waku athiĩ ota-inĩ ĩrĩa njũru, tondũ ona athiĩ rĩ, no but ũgũthiĩ- mũciari no nginya akorwo in no the right mwaka warie. altar. You have to be in the right order. And Ti gwĩka then maũndũ kiundu. ndũkarie wĩ mwena ũrĩa ũngĩ, Na ndũkarie tondũ ũrĩa altar ĩyo ota nĩ ĩkũrũgama. Ĩni Yuge tondũ nĩkĩ? rĩrĩ ĩrĩa ĩngĩ rĩ, especially angĩkorwo no ya theory tu rĩ, theory nĩ mastori, kũhũra mastori, mastori ma Jesu mekaga maragia, no wona twathira practical ya wilderness, twambũragwo tũgathondekwo making stage na tukaheo hinya mwerũ. Mũndũ ũtathiĩte wilderness ndarĩ hinya mwerũ, ona angĩkorwo nĩ huho agũaga hinya Agathira. No angĩkorwo rĩu nĩ ũtaũkĩtwo, nĩ ũthĩirĩire stage icio cia wilderness, ũkaheo hinya mwerũ, ũkaheo anointing njerũ, mũkagĩa thiriti na Ngai. Ndaingĩra mahoya-inĩ, waingĩra mahoya-inĩ no use calendar ya Ngai rĩ, Monday means move with God, Tuesday trust God, Wednesday worship Worship God, God. Thursday thank God, Thanksgiving. mwĩra Ngai thank you nĩ ciana ici ciakwa, Friday faith in God, Saturday spirit filled person. Ĩto mũndũ agĩa agĩcreatirwo Saturday, mũthenya wa gatandatũ. Sunday shine with God, ĩra Ngai ũthamaki waku nĩguo gwathana gũkũ rĩu. Ũthamaki ũcio ũngĩ negative wa mastori mekagwo niĩ ndikuwenda. Haya, ũcio nĩ mũciari ũrarĩria na Njenga nĩ tũrerwo twandĩkĩte date ũru na twandĩkire second ũndũ wa 27, na nĩ ngatho Blessed Grace nĩ tondũ wa gũgĩtũrũnga hau, tũgacokia ngatho. Ũcio nĩ mũndũ wĩna mwana, ũcio nĩ mamu wa mwana kana baba wa mwana ũrarĩria mwana wake. Ĩ mũndũ ũratwĩrorera haha na nyina na ithe nĩ akuire e wika ũguo, kana gũkorwo rĩngĩ nĩ first born in that family na hena ciana ingĩ thutha, abatiĩ gwĩka atĩa? Ndagĩka nini nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Abatiĩ o kũingĩra mahoya-inĩ. Atuĩke rĩu mũciari, atuĩke rĩu arũgame mũciari, ithenya-inĩ. Arũgame ithenya-inĩ. Ĩyarĩrie Na ũmenyage maũndũ hĩndĩ mega. ciothe mũndũ wothe first born akoragwo na priesthood thĩinĩ wake. Nĩkĩo ũiguaga first born ciothe nĩ cia Ngai, na mũndũ first born gwake atarĩ na ũngai, rĩngĩ first born ũcio nĩ agĩthire o kũrĩa agĩthire gwĩka maũndũ ma dunia, Ngai oyaga second born. No one first born agĩcirago mũno, no second born nĩwe ũrĩ na favor ya Ngai, tondũ rĩu ũcio nĩ arenda Ngai, nĩ ũrona, tondũ first born nĩ atrustirwo Ngai ota na kwaragia igũrũ rĩa ciana icio irĩ thutha wake na kũmateithia na kũmatĩkĩra kia. Na nĩkĩo wonaga first born, ona angĩkorwo nĩ mũrĩu na nĩ gwakinya nĩ gũ harĩ igongona, ta rĩngĩ anake nĩ marathiĩ kũgimara, ngiuge ũguo, ona angĩkorwo nĩ mũrĩu, that uncle no mũhaka aheane rũtha, nĩwe ũkuĩte rũtha, athiĩ agekerwo twoka gũkũgeithia na twoka gũkũgeithia na ng'ania na mũgakĩmũkũrĩra gacati, na rĩu tũrenda gwĩka ona nona auga, ah, ũguo nĩ wega mũno, ithe nĩ wanenehire. Rĩu nĩ aheana rũtha na mwana ũcio ndangĩonera thĩna thĩinĩ wa kĩgongona kĩu gĩgwĩkwo, tondũ he carries power with respect kũheana rũtha. Kana we ndũrona kana Nĩguo. Ĩni. Wow, nĩ ngatho mũno makĩrĩ. Koguo nĩ wakĩigua atĩ we wĩ hau na ndũkoretwo ũkĩyarĩria maũndũ mega, nĩ twerwo mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa twathoma tũkorwo tũkĩyarĩria maũndũ mega nĩgetha ũkorwo kana nĩ mũndũ mwana nĩ mũndũ tũrarĩria, mũciari wake nĩ akuire, baba wao nĩ athire, mama wao nĩ athire, nĩ ihinda rĩa kũgarũra. Na okorwo nĩ ciana citũ, na korwo ci nene tũtiamarĩirie, nĩ ihinda rĩa kũmarĩria, na nĩ ihinda na no nginya twerwo tũikare twĩ altar-inĩ ĩrĩa ya ma, altar-inĩ ya ũthingu. Altar-inĩ ya wĩhokeku, altar-inĩ ya wathĩki, ĩihũrĩtwo nĩ maũndũ macio mana, na kũu nĩkuo kwĩna kiugo kĩa Ngai na nĩkuo kwĩna mahoya. Koguo Ngai witũ tũteithie, reke mamu tũhoere nĩgetha ũhoere andũ aya na nĩgetha ũmaririkane, ona niĩ oho ũkĩhoere, ũtũhoere na oho ũkĩririkane Bishop, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka wega. Amen. Na nĩ ekĩte. Amen. Tũrathiĩ twĩtĩkĩtie nĩ ekĩte. Amen. Twathiaga gĩka wega o mũthenya o mũthenya. O mũthenya nĩ ũrĩ wega waguo. Rekei tũhoe, na nĩ tũkũhoya, tũhoere ithuĩ aciari, tũhoere ciana citũ, tũhoere kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete, na tũhoere ona ũtonga ũrĩa atũhete, na tũhoere ona bũrũri witũ, nĩgetha andũ matige kwaga thayũ, tũcoke ota-inĩ ĩrĩa ya kũheana thayũ, kana nĩ atĩa? Nĩguo. Na koguo tũgĩkĩhũthĩra Ezra 8 na twĩre Ngai atũteithie, na nĩ tũĩ nĩ akũigua. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũragũcokeria ngatho Mwathani, tũgakwambararia, tũgagũtĩĩa ona tũgakũgoca. Nĩ tũĩ Baba nĩ ũtwendete na nĩ ũtũiguagĩra tha, nĩkĩo ũtũhete muoyo na ũgatũhe ũtũũro na ũgatũhe mahinda nginya ma gũtũũra, tondũ even the future seasons nĩwe ũtũheaga. Ngai, mbere nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega ũtũhete, ona nĩ ũndũ wa gũtũhingũrĩra the altar ĩrĩ na networks cia Roho Mũtheru na gũtũcokeria rũirigo, na arĩa matacokeirio macokerie rũirigo rwaku. Ngai, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthirĩ. Mwathani, nĩ harĩa ũmũkinyĩtie na ũrĩa ũmũhete hinya mwerũ, tũrĩ witness atĩ mahoya mothe arahoerwo marĩa mega nĩ makinyanĩire, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Thiĩ na mbere na kũmwĩka wega, kũmũhutia na kũmũhonia, ona kũmũhe thayũ mũingĩ mũno, na akiuma thĩinĩ wa stage ĩrĩa arĩ, nĩ tũĩ agũka na testimony njerũ, tondũ wandĩkaga testimony through maũndũ macio, ũndũ mũndũ atakariganĩrwo, tondũ testimony nĩ iheanagia andũ arĩa angĩ. Twagũtigana, twauga nĩ wega. Ona ithuĩ nĩ twehoera tũrĩ aciari, twahoya ũtũrekere kũrĩa tũtarĩirie ciana citũ mĩgambo ĩkũmateithia thĩinĩ wa mũtũrĩre, mĩgambo ya kĩgongona. Baba, tũrekere kũu guothe, na kuma ndagĩka ĩno nĩ twakũhoya ũtũteithie tũrarĩria mĩtũrĩre itũ wega, tukaigua tukauga ithuĩ nĩ tũgũtũra, tũtũre tũgocithagia rĩtwa rĩaku, tũtũre tũtwarithagia ngumo yaku na mbere, na ũtũteithagie tũgatuĩka andũ a gũgwathĩkĩra tũrĩ aciari. Twahoera nginya ciana citũ na tũrũgamĩte in the altar of Ezra chapter 8 verse 21 to 23, tũrahoera ciana citũ. Ngai, rĩu ciehererwo nĩ ũtumumu wa mũtũrĩre, ciehererwo nĩ kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩa maheni. Twameheria kĩgongona-inĩ kĩa maheni, gĩa kwaga kwĩhokeka, kĩgongona-inĩ kĩa wickedness, ona kĩgongona-inĩ kĩa rebellion. Twauga kĩgongona kĩu kĩharũrũke, na twa report kĩgongona kĩu harĩ we Ngai. Twakũhoya ũtwehererie kĩgongona kĩu na ũtũhe kĩgongona kĩega kĩa ũhoro wa ma, ũhoro wa ũthingu, ũhoro wa wĩhokeku, ona ũhoro wa gũgwathĩkĩra Baba, kĩrĩa gĩkuĩte ũtheri na gĩkuĩte thayũ waku. Twahoera ithuĩ ene na ciana citũ. Twakũhoya ũtũhe protection na security, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twahoera kĩrĩa gĩothe wĩkĩraga moko-inĩ maya maitũ, na nĩ ciana, nĩ settlement, nĩ kĩrĩa gĩothe wĩkĩrĩte moko-inĩ maya maitũ, twakũhoya ũkĩrathime na ũkĩgitĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ tũigĩte mwĩhoko witũ wothe kũrĩ we. Ũtwĩraga mũndũ wothe ũkwĩhokete nĩ ũmũrathimaga, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ twahoera ona motonga marĩa ũtũhete, ona twahoera bũrũri ũyũ witũ. Ngai, ũtwehererie roho wa gĩthagathago, ũtwehererie roho wa downfall, ũtwehererie roho wa wickedness, ũtũhe roho wa ũthingu, ũhoro wa ma na wĩhokeku, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twetia we Ngai na kĩgongona gĩaku, we watũmbire na watwendire, ũtũikarie na ũtwarĩrie mĩgambo mĩega, na mĩgambo ĩrĩa yothe ũtwarĩirie thĩinĩ wa kiugo gĩaku, Ngai, reke twĩtĩkanie nayo. Ũtwĩraga nĩ tũgũtũra, ĩ tũrauga nĩ tũgũtũra. Ciana citũ nĩ igũtũra, ĩ nĩ igũtũra, na tũtũre ithuothe tũkũgocithagia, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ona arĩa mahunjagia kiugo gĩaku na njĩra njĩra ya ma Ngai ona ũtuĩka wa gũtũcerera ũtũiguĩre tha na ũtuonekanĩre na ũtũrekere mehia na mawaganu marĩa mothe twaneka tũgagũconorithia na tũgeka maũndũ matarĩ mega. Nĩ tũrakũhoya rĩu kuma ndagĩka ĩno ũtũcokerie hinya wa gũkũgoca na wa gũgũtĩĩa na wa kũrĩithia ng'ondu ciaku wega nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Twakwambararia na twagũtĩĩa na mũthenya ũrĩa ũngĩ wothe ũrĩenda tũcemanie na thikĩrĩria na ithuene tũranie ciũria na tuone ũrĩa twagĩrĩire gwĩka. Mwathani no tũrĩkũgoca na tũgagũcokeria ngatho. Twagĩkũhoya Roho Mũtheru atũiyũrĩrĩre, aiyũrĩre meciria maitũ, ngoro citũ ona mĩoyo itũ, na Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũteithia na wa gũtũtongoria, tondũ we nĩwe mũteithia mwega. Roho Mũtheru ũka ũtũteithie na ũtũtongorie. Tũkwenda gũikara kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩna muoyo na kĩrĩa kĩrĩ na ũtũũro, na tũikare thĩinĩ wa season ciaku Ngai, tondũ season ciaku nĩ irĩ thayũ, nĩ irĩ kũhanda na kũgetha na gũkena na gũcanjamũka. Nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩtwa rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Wow, nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩikaranĩtie hamwe na ithuĩ. Tũkoya mweke gũgũcokeria ngatho. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega na kwaya gũkorwo wĩ hau tũtanarĩkia ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ, na no wende kũhonoka, cokera thutha wakwa uge, Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku ngĩhoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa, thambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatigana na mehia na njĩra ciothe cia waganu, ndatua matua ma a kũhonoka na kũgarũrũka na gwĩka ciĩko cia ũthingu. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa atĩ we wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai nĩwe Mwathani na Mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ aya mahonoka, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, marĩithie, magitĩre na ũmamenyerere nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ona ithuĩ tũgitĩre, tũrĩithie na ũtũmenyerere, ona arĩa angĩ othe Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na Akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo ro hamwe na ithuĩ, na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngatho mũno makĩria. Reke mamũgie ũhoro nĩgetha tũkorwo tũkiumĩra, tondũ nĩ 3:13 na nĩ tũĩ nĩ ciathiĩ ndagĩka nyingĩ. Aha, mam kiuge ũhoro. Amen. Rĩu mũthikĩrĩria wa Theophilus TV, nĩ twagũcokeria ngatho mũno na nĩ twauga nĩ wega ũrathimwo mũno nĩ Ngai, na ithuothe tũcoke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩgetha tũkĩrathimwo na tũikarage ithuĩ twĩrathimĩirwo tũkĩgocaga Ngai witũ. Ũrare wega na ũrathimwo na wonekanĩrwo Amen. nĩ Mwathani Ngai witũ. Amen. Amen. Nĩ ũngĩamahe namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ hama rĩtwa njĩtagwo Pastor Jane Waigũrũ na hũthagĩra namba 0729 983 379, 0729 983 379. Wow. Mũrathimwo mũno. Amen. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ngai atũtirĩra gĩthithi getha tũcemanie rũciũ rũcinĩ 9:00 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Ngai witũ amwĩke wega, amũrĩithie, amũgitĩre na amũmenyerere. Na ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na Bishop, no ũkorwo ũkĩaranĩria na namba icio ci hau screen-inĩ. Namba yake nĩyo 0722 475 44 kana 0720 44 3464. Ĩyo nĩyo namba yake. Na ũngĩenda kũrũgama na ũtungata ũyũ, kana hihi wende kũrathima, ta rĩu mũndũ nguonete akĩnjĩra ndĩrenda gũtũmĩra Bishop itunda rĩakwa, Ũngĩenda gũkorwo ũkĩmũtũmĩra, no ũkorwo ũkĩhũthĩra namba icio kana paybill number nĩyo ĩyo 400 1981, 400 1991. Ũngĩenda kũrũgama na ũtungata, na ũngĩenda kũrathima ũtungata ũyũ, ũngĩenda gũkorwo ĩngĩkoya gũkorwo nĩ tithe yaku kana nĩ offering yaku ĩnayo, no ũkorwo ũkĩhũthĩra namba icio ci screen-inĩ, nĩcio ciake, oro hamwe na namba ĩyo ya paybill number. No gũthiĩ kwa Mpesa, ũthiĩ gwa paybill number, wandĩke account number nĩyo ĩyo 41981. Oho ũcoke wandĩke kĩrĩa agwĩtia account name, either no wandĩke angĩkorwo nĩ tithe, no wandĩke angĩkorwo nĩ offering, no wandĩke angĩkorwo nĩ partner, no wandĩke rĩtwa kana no wandĩke rĩtwa rĩaku o rĩrĩa ũngĩandĩka, na Ngai witũ agĩgwĩke maũndũ mega. No nĩ wega gũkĩandĩka rĩtwa rĩaku nĩgetha ona Ngai rĩtwa rĩkĩgwetwo harĩa rĩkĩhoerwo, nĩ wega gũkĩandĩka rĩtwa rĩaku. Ngai witũ amwĩke wega na mũrathime. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarania hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen, amen, amen. Tucemanie rũciũ hwainĩ nyingĩ, no tũgakorwo haha kiumia gĩkĩ gĩothe nĩguo tũgũkorwo tũnyitĩrĩire bishop. Nĩ njũĩ Ngai gĩũka mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte, Ngai nĩ egũkorwo amwĩka wega. Bye bye, na mũgĩe na ũtukũ wa kĩrathimo na mũrĩithio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩratũire ithĩte ngoro kiugũ wa Caitani, roho kakĩhingũrĩra, ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ, korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia biri mĩũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge.